yakurathimite na muthuri kana yakurathima na mutumia ni wega mwirore tabara yaku ibanga mwi hamwe nigetha ukaigua uria maundu marathi na mbere na mugakorwo mugicandurana na maundu mothe no meguthi na mbere ukorwo makiagira na ngwiraga hingo cio thira njikirie giti giki na kawira kangi ngorohetwo na rumetagwo Dumu na Roto aria makoraga ni hinda rĩaku rĩa gwicenjeria muture kwe tukirathimo na moko-ini maku ubatara gwikora undu muhuthu tu we niwe witua muhotani wikuburi tondu urabatara gwikora undu muhuthu oya thimu yaku ucoke uhinye *420# *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na warikia wikira ciringi 99 wikira ukiwi hau na niguo no cokete thiki muko ndekwenda tugiikie mbere hinya *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na warikia wikira ciringi 99 wikira ukenda hatari ndutanganya tukunengera mbeca nije cyo gwa Karanja MC Moboi wa bari ya Marigura ndinagedi moka kunjera huko studio tuna Pastor Ben of Safasi na Joe Wisdom. Yes sir. But by the way ni uri wesiria Ben wa migate na Joe Wisdom. Yes. Is there any comparison? Mugate na Wisdom ndirona no haria Jesu akirire arutwo ake makiria mugate ni mekuhinguka maitho. Koguo Jesu etwire mugate. Tigwitua augire niwe mugate wa muoyo. Niwe mugate wa muoyo. Na mugate we full of wisdom na Jesu ni full of wisdom. Agicoka akiuga thakame yake niki? Akiuga ni mukunywa thakame yakwa. Thakame yaku na niyo tunyuaga cori. Na mundie. No yari symbolic. Yari symbolic. Rikogo nie demo Christiano ri. Yes. Igedimandi ganyua kanyamutaga kongo gekiro gikombe ta gikio gwenye thakame ya Jesu indira ndiranyua giatheri no ngoro hititie nywe Jesu muiganu. Kiria gikaga ona hindi rewire ni tuli riria tupatikaga the Lord's Supper ri tumitaga giatheri. Ona kiria tunyuaga tondu ti kiria exactly Jesu anyuire gikogo symbolic. Koguo we ni ufatio na kuhe family yaku giathi we ndioi akiriwe muthinjiri wa gwaku mucii na Jesu augire maundu ma tumekage kaingi nigetha ni undu wa gukimuririkana kuguo we riu wi muthinjiri wa family yaku riu ngera nyina blessing ndimuhe mugate ukamwiraga aharirie ukamutua deacon ukamwira aharirie umuthi kwina giathi yes aya nie joy ya ndiragukendia muno joy ya kiu kingi Oroja ndira gukendia muno kiu kingi mundu ikaraga akora ikarite guota mutharaba kiu ndikio joy riu giki kingi ni gya kunyitania family maundu mothe no mutharaba maundu maya mothe tworagia hatiga andu mona ta tora imwe waiga tworagia waganu no mutharaba Yes. is the cross Niguo ni kwihotha ta tugaga atiriri kwihotha offering yourself as a living sacrifice ni kwihotha ta igongona ri muoyo ringitikirika na niho twiritwo turute nginya miri itu ta igongona ri muoyo. Yes ndukiambe tugeithie riu ngugire anjirie gututhomotha mitwe guku na ni tugikenaga tondu ni agitutwarithagia wega na agekira show ino the energy ria irabatara tondu ngugire ke ngwire show te no ni bataraga energy nyingi otuko ndugika guikara hau kwariria andu ni ndamugeithia muno mwi thiini wa tabarira ya kuibanga ndu megukoma na ni ukoragwo kiruta wira uria wagirire tucokagia ngai tondu waku na tuge ni tucokagiria kameme ngatho ni tondu wa gutuhe mweke uyu makiria platform ino ya kwibanga tondu ino noyo njira iria tukoragwo tukihota gukinyira andu kuria miciini tukamariria uhoro wa miikarire uhoro wa family ciao uhoro wa ureri na maundu maingi matiganite nie njitagwo Joe Wisdom kana Rua na gwitu ni kuria kundu gwitagwo Miharati specifically handu etagwo machinery ndikiru kuria Kibibiri na njuge ndi mutarani na ni njikaga training cia andu ni ndeithagia andu kwimenya kumenya biacara iria mangiruta na no ndungataga kuria Ruiru ni ngikenagira Ngai ni undu uhoro ucio ona kuhe mweketo wa guka gwitara andu kuri na andu aingi muno mena maundu maingi mangiuga kungira no ni undu wa tha cia Ngai tugakorwo muthi ni ithu turanyitanira nawe haha njuge ni ngwenda gukitambura
my mom ekuria machinery na Tony ndamenya ni aratwirorera na my brother Tony na family cia na family yake na ndamenya no turikigia na kamweke kau ga gwitambura andu aria maragitwirorera thank you Pastor Ben Wambe gate tugeithie kamera yaku nino namba imwe thank you muno Gugu wa Karanja MC kana mama witu wa Murio tondu ni twetikirire uguo wambere ni goba kuithia roreri na thikiriria aitu Kameme TV tabarĩra-inĩ ya kwĩbanga na njoke ndimacokerie ngatho ndamugeithia harĩa hothe mũrĩ harĩa thĩ ng'ima harĩa yarũma harĩa twĩroragĩrwo nginya arĩa matwĩroragĩra ng'enda-inĩ arĩa matwĩroragĩra rĩu ona TV-inĩ ciao ndamugeithia mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Ben Wamigate na ndĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Mwathani na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Ngai nĩetĩkĩrĩte tondũ nĩ Ngai wĩtĩkagĩria mũndũ ukaheo nginya iheo ingĩ nigetha utungatagĩre andũ ugacoka ukongerera ũgĩ wa mabuku no makĩria maũndũ macio mothe he ũgĩ ũngĩ Ngai aheaga mũndũ nigetha ukahota gũthiĩ na mbere na gũtara andũ na gũkimarĩria na toguo mũruna wakwa mũtungatĩri Joe Wisdom oiga atĩ ti ithuĩ tũngĩhota kwaria mũno no nĩ Ngai ũtũhete kamweke gaka tũgagĩũka haha na tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra-inĩ ya kwĩbanga niĩ ndĩ o harĩa Dandora Phase 2 kanitha-inĩ wa The Last Minute Christian Church kuria tuhunjagĩrio tugatongoria mũthika twendete tagwo Bishop Irene Nyambura na nĩtũmwendete mũno na ashirika othe a kanitha gwitũ ndamugeithia tondũ njui nĩmũkũmenyaga ndĩroka ũndũ ũcio ũngĩ no nyende kũgeithia my auntie harĩa Njoro kĩhingo gĩa Tereti etagwo Mĩrĩ wa Ngarĩ na mũthuri wake Josephat Mbũgua kana ithe wa Ciko wa Kabunda na anti ndamugeithia mũno nginya anti ũrĩa wĩ haha Limuru ũgwĩtwo tũmwĩtaga anti Koi tondũ nĩwe kĩhinga gĩa kwa my auntie rĩu twamenyeire kũmwĩtaga anti Koi hamwe na mũthuri wake ndamugeithia mũno tũrarĩ nao na my sisters na my brothers tũragĩrĩ na gĩikaro tũrarĩ na kĩro tũrakenera Mwathani mũno tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na mũtungatĩri wĩho mũrata witũ wĩtagwo Thuku wa kanitha wa Psalms harĩa Limuru ndamugeithia inyuothe na arĩa angĩ othe matwĩrore na arĩa megũtũtũmĩte na ngeithi na njokeria eroreri aitũ othe kuria guothe ngoretwo ngĩcemania na eroreri a tabarĩra na tabarĩra no Ngugi wa Karanja nĩ ngwenda gũkwĩra mana Mwathani nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya atĩ to kwaria twaragia nĩ na thengia magongona marĩa tũrutaga ithuĩ ta atungatĩri ndĩronire atĩ na ndĩrathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ magongona ndĩramenya atĩ rĩ nĩ igongona tũrutaga rĩa gũteithia mĩciĩ ya andũ na gũteithia andũ arĩa rĩngĩ matete kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre Ngai akamokĩria magongona nĩ maingĩ makĩrutagwo nginya na moko marĩa mangĩ makarutwo na kanua ma gũcokeria Ngai ngatho na kwĩra mũndũ nĩ wega tũmaũndũ ta tũguo no rĩrĩ nĩ igongona tũrutaga rĩa kwarĩria andũ mĩciĩ ĩkarũgama nake Ngai akarogocwo so Ngai witũ arogocwo na arokumia ona nĩ kũrĩ na magongona mangĩ marutagwo na ciĩga magongona nĩ maingĩ mũno ma mĩthemba mĩingĩ mũno na rĩu rĩ ithuĩ ti ithuĩ twandĩkire Biblia nĩ Biblia twanengerirwo na ona Biblia oro yo muthomaga na muhunjanagia ni hobundithagia andu aria mabati ukorwo makionana kimwiri na ukaheo mutaratara wa uria ubati ukorwo ukionana kimwiri na mwendo waku na ikorwo wi hau wi kapo ni uratwirorera ugithoma thiini wa Song of Solomon chapter 4 ni gutwaririo uria ubati kuona mwendo waku kimwiri koguo ithu tuthio na mbere ko tukihunjia muregaga kuhunjia hau niki Sunday kana mugite seminar tondu tarutani ndana hunjia horo ucio na niho ndarutire rwimbo rugaga atiriri niguindira mwendo wakwa rwimbo iruria rukirite nyimbo ciothe tondu kuma riria twendanire atataga matata ma wendo undu ria ngoro yakwemisaga undu ria nduire ndiriragiria mwendo wakwa ndiri tukonana tugeithanie na tuhimbanĩrie no ngeithi icio ukoragwo kio nĩ ngeithi cia kugeithania tondu nĩ wega mũini wa rwĩmbo tondu we kũndũ gũkũ rĩ you know some things rĩrĩa tũrakorwo tũkĩaria maũndũ maya Joe rĩ you know sometimes kwĩna andũ ndĩrathire handũ igongona-inĩ andũ makoiga ĩhĩ we Ngugi wa Karanja wĩ mũndũ mwaganu nĩ ũkĩgũgũ no rĩ maũndũ maya mothe it is biblical ti niĩ njugĩte maandĩko moigaga atĩ thĩinĩ ibuku rĩa atĩ ũgũkomania kwa andũ erĩ mahikanĩtie gũkomania kwa andũ arĩa gwĩkĩrĩrwo mũno na gũtuo ũndũ mũthingu koguo gwĩka ũguo nĩ ũthingu we no ũthũre gũtuĩka mũndũ mũthingu gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũthinga karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũthingu Joe Wisdom na mũthingu Pastor Ben Wamigate no wega ngũrikenete kwĩna mbeca tũkũnengera ũgĩthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ *420# ucoke uthire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 wikire ukiwe hau na no igwa no cokete the muhuko
ucoke tu ubatara gwika mutaratara uyu uinye star 420 hash star 420 hash ucoke thure kuma box 1 kinya box 6 wathure kuma box 1 kinya box 6 wikire ciringi 99 na warike wikira ciringi 99 wikire ukito ni gukunengera mbeca thwa kaida gatare kunene na mutaratara ucio ni wikiritwo thiini wa TV ni yaku ni ukuona na ni ukuota kurumiria star 420 hash ucoke thure kuma box 1 kinya box 6 wathure kuma box 1 kinya box 6 wikire ciringi 99 na warike wikira ciringi 99 wikire okay no horo ucio ni ukuru mwega muno tukwambiriria hau twambiriria tondu riu riria tukwaria uhoro wigi andu ukuru makiona na kimuri tuoneka tutari andu mataturi andu aganu muno no riri undu ucio ni mwitikiriku ni mandiko nigetha riri twambiririe ro hau uhoro wigi andu mahikanitie tareke nguteithie ngui na ngukwira hinguritie maitho ati undu ucio ni wikirirwo ni Ngai na Ngai ni awendete na ungienda kumenya Ngai ni awendete na ni autite tondu niwe wathanire kugia undu ucio na mwanake umwe gwika uguo muru wa nyina agikua ni thiini wa mandiko ma Ngai muru wa nyina agikua na akua ni kwari na watho wa tiriri akua taciarite kanari muru wa nyina amwe muru wa nyina ahitirie athie gukoma na muka ucio wari wa muru wa nyina ari athie guita agacomora agaita thi Ngai amuragire ni guita thi Ngai ndamuragire ati tondu arakoma nake amuragire ni kwaga gukoma nake na arikirie haria thiini undu ucio ni kuga ati kuo na kurikia ni kwa bata exactly no cuthiririo ni atiriri nginya Ngai we mwene ri ni aracuthiriria ndeto iyo ona gutuika ni magucuthacuthia riu no imagine kiria kiratuma undu ucio wage gutuo muthingu na in fact ndacokire kwira andu atiriri kiria kianatuma na undu uyu mutungatiri Joe Wisdom ni ubati kwario na andu maririo uhoro uria wama kiria kianatuma micii mingi ikahaguka na kiria kianatuma rimwe nginya ahonoki makonekana ta matari na mitwe miega na ndimuhonoku niwe na Ngai urio na roho na ndimuhunjia ni tondu wa gukorwo atiriri ndeto ino yathi kwario ri kuonekana gatari waganu aikoni waganu ri Ngai aumbire wake na Ngai aumbire ciiga icio ciake na Ngai akireka ciiga icio ri cikoragwo cire hithe handu no hindi aciatwa kuharukana ri andu magakoragwo mari nui uria Ngai amombire wiki na mundu no athigine ona kwina heho undu uyu ni undu ubatie gwikirirwo muno no tu atiriri ni undu wa bata tondu niho Ngai aheire riu andu kumbaga umbi wa kumba twana tungi tondu Ngai ni arikirie kumba kuria mugunda wa Eden riu hau niho umbi wa Ngai riu watonyirio thiini wa mundu na ta uria mutungatiri Joe Wisdom mwekira atiriri ati riu we muthuri ni akoragwo mwathi wa mucii wake na no aruta igongona riu angiruta na acoke ona arutage igongona ria kurathimaga ciana ciake ni cirionaga wega cioimagara uguo andu a Ngai no nyende kumuthaitha na ndimuteithie ndimwire atiriri ndeto ino ti ndeto njuru no ingihũthirwo na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire nĩ tondũ wa mũndũ gũkorwo nĩ aroima nja ya kĩhiko rĩ kana mũndũ ũcio rĩngĩ hihi nĩ areka waganu ũrĩa ũkĩrũkanĩte na maandĩko ma Ngai rĩ na in fact reke ngũteithie ngwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkaheo ngerenwa na gũtirĩ mũndũ ũrĩ waganu akaheo ngerenwa nĩ gũkorwo akomete na atumia aingĩ no andũ nĩ manaheo ngerenwa nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ aratũrĩte na mũtumia wake wega na magatũrania na thayũ na makarĩa ciana ciao na thayũ ũguo nĩ wega mũndũ aikare akĩmenyaga atĩrĩrĩ undu uyu ni Ngai na ni Ngai wa umbire no batie gutio na hindi iria riothe ugutura muoyo Ngai akotirite gwika undu ucio ugateaga Ngai muno no kamucokagiria ngatho tondu ni kuri andu manakorwo moritwo riu ningi ni hinya ucio no gakora andu angi nginya ni maregera ngero utanakinya hau menya ni kuri no undu ungi Ngai angika thiini wa muturire waku kugerera kuri nginya madagitari andu ingi muno we ni Joe Wisdom ni tukanaga na andu ra magikuwa wabici yaku marenda cancel na njura nginya na atumia na andu aria angi we ni gitumaga wiciria rume moimaga nja ya kihiko ni kitondu nio makiucagwo muno na wadeizo na atumia ni maroima nja ya kihiko uhoro wa muthuri na mutumia guikarania na kuhikania ni ukaga ni undu wa maundu maingi na ni ukoraga ringi uko ni ta muthuri tondu aingi mahikanagia mari anake ringi ni mwanake munini moyana na mutumia wake riu ni hakinyaga handu ringi mundu agakorwo ona atahikanitie hena maundu ataradirite na muturire-ini wake tondu he spirit yetagwo last ni roho wa kwiririria ni roho wa meririria ma mwiri ugakoragwo atiri oko wita mundurume wona mutumia kana muiretu meciria maria maroka no uhoro ucio wa gukomania na mundu ucio undu ucio ono ngiingira kihiko-ini kihiko giticuvaga
thina ucio waingira we giciko kiko-ini wi mwaganu urio mundu mwaganu tondu kihiko ti solution ya last tondu no urio na andu angi koguo ikoragwo ni hari riu undu ucio he mundu stragaga na ndamenyaga ona ringi mutumia wake ni arigagwo atiri niki thina wa muthuri wakwa niki tondu riri ti ati ndimuiganagia ti ati ndimuheaga ti ati tondu kuri andu angi nao makorwo na mathina matiganite na nitugukiona koguo undu wa mbere ni mundu gukorwo na roho wa waganu thiini wake either muthuri kana mutumia kuri atumia matangiiganiria athuri ao tondu mundu ucio ni ari roho wa waganu thiini wake ona mungitindaga hau okira no arithie gwetha tondu roho ucio wi thiini wake ndari kuiganira. Number 2 ni hari kindu twitaga andu kuimana rights cia conjugal rights uhoro ucio wa migate kugaga uhoro wa kuimana thiini wa kihiko ugakora andu eri ni mahikanirie na ndaumire kwanyu tondu muthuri ndahuraga nguo ndaumire kwanyu tondu mutumia ndariaga o mundu ni ikaraga muturire wake kuri ari no he undu utahotaga kwihingiria wita mundu na ni uhoro ucio wa gukomania. That means hindi ria muoka ringi mwahitania mwakorwo ringi mutironana kimwiri ni hakoragwo na mwiri na mwiri ni witagia haki yaguo hindi ria mundu ucio aigua undu ucio no arithie na kuu ni atuikaga easily tempted hindi ria athi na kuu nja kuri andu ngugi wa karanja matari aganu kuri andu matari waganu no mundu ucio ni akinyaga handu tondu muturire undu ingienda mwiroreria amenye haha ni ati mwanake otahikanitie ni tofauti muno na mundu hikanitie tondu mwanake otahikanitie ri no aikare no thingu ucio ona ihinda inene muno tondu meciria make matimwirite ati ni abatie gukorwo agikora undu ucio nini urita na nanywa baki no anyita no riu uyu wangira haha na amenya uri egusagio kumweheria hau nitonengerete kagui kanini iria ugacoka ugagatunya kana onengerete mwana thuiti ucoke umutunye no aririra nitakuga atiriri andu ni megubatara kumenyererana muno na nikiona maandiko maugite ati mwiri wa mutumia ti wake ni wa muthuri wake naguo mwiri wa muthuri ni wa mutumia wake koguo ri uhoro ucio kuri andu riu magithiaga ni undu wa kuimana ukona mutumia ucio ni athi na kuunja ni athi gugiyethera kana muthuri nake ni agithi guteithekera na kuunja undu wa gatatu utumaga andu mathie nja wa kihiko ni itheru riuru na nikio njukaga haha ngera andu ukemenyagirira muno wi muthuri kana wi mutumia itheru either wira-ini kwanyu either itura-ini rianyu ungikona mundu rathi agakuringa itheru agakoyarithia na kamwario kehoro na hena kindu kingi arauga atarenda kumukania ukemenyerera muno ugacoka ukomenya tondu kuri andu me itheru riuru kuri andu he itheru ritagwo itheru ihunyuku nona ati nginya mutumia ti waku na nginya ahetuka uguo ni urenda kumurora na guku thutha niki urarora mutumia utari na waku na guku thutha akihetuka to ukiona mafurubanya ucio no waganu wanyita kana ukona mundu ni endire kuhagi mundu ene kuhagi atumia ene utindage hau utindage ni hari maundu ungi observe mundu ukeheria itheru na ungikenda nigetha uhote kwimenyera wita muthuri kana wita mutumia wona mundu ni araingiria itheru riu create distance ikira boundary hau tondu mundu athiaga akuhiriirie riri ringi agakugei kuri andu mageithagia mundu akatigwa akunyitite guoko kana agakugeithia agacoka agaguthwa haha guoko-ini ucio ni waganu kana mundu mewena gutinda hekura wi muthaka wina mafumbanya mega nona ati ni ku appreciate ubi wa Ngai riu ri wethi uka appreciate mundu gwaku mucii tigana nene na we tiwe Ngai ombite we niwe uriteithagia andu aria matari ene Ngai niwe muthuri wa aria matari athuri we tiwe watuitwo muthuri wa aria matari athuri we niwe gutugwo ri Ngai so ni hari riu undu ucio twakiuga itheru ringi na undu ingienda kwira mwiroreri ni ati ihiko citiagaga challenges ngugi na gutire kihiko gitari challenges ciake no undu mwe ingienda kwira muturiro muthenya wa muthe mundu mwari ndugu nake utigage itheru nake your ex tondu hau niho andu aingi maritritaga kwagia challenges mucii andu ni macokaga haria mari
tondu Mugikuyu augire ati kaba ngoma uwi gukira muraika utoi. Riu mundu hindi ria kwagĩa na ithagathago thiini wa ihiko ri kaingĩ ũkoraga andũ makĩretreat he mũndũ marĩ nake tondũ mũndũ ũcio he kĩrĩa gĩa gũtwarĩte kũu. Na rĩngĩ nĩ mũthiaga rĩngĩ mũgaconnect mũkanjia kũrĩra uko aje kĩ na tondũ he itherũ rĩrĩa mwahũraga rĩ na nĩ mwathiimanaga na he maũndũ mweranaga rĩ mũndũ ũcio nĩ harĩa batoni ĩhutagio karũga igũrũ mũndũ ũcio nĩ raithi mũno gũgũcokia andũ manakomania hena gĩtambaya kĩeheraga mbere yao. Yes. Koguo rĩ ũndũ ũcio naguo no contributaga atĩ rĩrĩa kwagĩa challenges mũciĩ ti atĩ mũtiendanĩte no rĩrĩa kwagĩa challenges mũciĩ mũndũ ũyũ akona handũ angĩũrĩra na hau orĩra rĩ nĩ handũ familia koguo no araigua ena security no araigua secure handũ harĩkũ handũ hau koguo ũhoro ũcio wa kwaragia mũno na thimũ kwandĩkanagĩra message na kuonanaga tũmĩcamania twana kũu kũndũ kwĩhithĩte andũ makemenyerera mũno tondũ ona mũndũ ũtarĩ mwaganu nĩ ekoraga ona no tugio na influence ya arata. Yes. Mũthuri wa ndũ kwĩna atumia me harĩ ũguo especially brotini maiga wakwa thiaga tu. Yes. Nginya mutumia rege yake ndegenda gũthitũ tũtandatũ. Kwanza hena atumia marainsaitana mũno thikũ ici. Kwanza rĩngĩ mathi cia maicio mathiaga magathi kwĩrana ngakĩ. Ũkaigua mutumia ugĩte ũrĩa arathire areka mutumia ũcio mwĩhokeku ũtindaga gwake nawe oyo mũthuri wake we tũraga hau we wakĩgire. No nginya akajia company ĩrĩa andũ marakip no ĩgũtware waganu-inĩ tondũ ona rũracio rũrũ rũthiagwo na kamweretho gaka gathiagwo na parento ici cithiagwo rimwe handũ hothe haingĩra andũ marika rimwe ngugi andũ nĩ macokaga ciana andũ arika rimwe matirĩ thoni no koraga oko nĩ ta athuri oko nĩ ta atumia kana oko nĩ youth maingĩra handũ merika rimwe matirĩ thoni na matirĩ gũtirĩ ũndũ matangĩka rĩu hĩndĩ ĩrĩa manjia kwaranĩria mĩario ĩyo he mũndũ ũhanaga ta arahingũra andũ arĩa angĩ maitho njohega gũtiagaga njohega ĩgoke kahana nĩ kũmũteithia ĩramũteithia atĩ ta rĩu niĩ nĩndĩ handũ thiaga nĩndĩ na nĩ agwĩtwo ũyũ ũroneka ta akomeire matũ mũno rĩ nĩ etagwo reke ndĩmwe kũiga kĩhiko no nginya wĩtue mũkĩgu gũtirĩ njohega ĩtũirie mũciĩ ona hena mũndũ raigire marriage hubaba mafara nĩ kwĩna gatruth ke thĩinĩ wa ũhoro ũcio mafara macio na tũikare ũrĩa Ngai endaga tondũ nĩ ona maandĩko nĩ maugĩte atĩ ũgĩ wa Ngai atĩ ũrimũ wa Ngai nĩ ta ũgĩ harĩ mũndũ wa thĩ. Good. Can you imagine? Niguo ona Paulo hendo igira atiri ningi negenaga muno hindire itari na hinya tondu hindire itari na hinya niguo ndira hinya makiria. Thank you. Tugacokia ngatho cia manyamaro tondu twarita mwe na itu thiini wa tabara yaku. Ifogo muthu tuguthi na mboko tukeriria maundu macio. Nigetha tuote kwimenya na tuote guthondeka hiko citu. Nigetha uhoro ucio korwo wi mwega. Tugucokirie Pastor Ben Wamega tunigutwira hihi arume niki kigucagiriria arume hari atumia. Nigetha atumia mehana ni juni tuko tukerio na maundu maingi muno. No wega ngithie break ngurikene kwina mundu tukuhe mbeca. Ha thiini wa tabarĩra no ya kwĩbanga mũndũ ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake hinya *420# *420# acoke athure kuma box 1 nginya box 6 athure kuma box 1 nginya box 6 ekĩra ciringi 99 na arĩkia gwĩkĩra ciringi 99 ekĩra okay *420# acoke hinye athure kuma box 1 nginya box 6 ekĩra ciringi 99 na arĩkia gwĩkĩra okay tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Kameme TV. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Hihi no wende kũgũra forklift ona kana generator? Media Max Network Limited nĩtũragwĩta wĩigĩrĩre bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici cera wabici-inĩ cia Media Max Limited, Wall Street Godowns, Mombasa Road. Kũigĩrĩra bidi yaku oya documents DSM Place, Kijambe Street, 3rd floor, wabici-inĩ cia procurement. Kuohora makĩria hũra thimũ 0741 543 140. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune tumaini hihinya *811 *48# wĩgwatĩra Skiza Tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. Thank you. Ndagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kwĩbanga.
cokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku rĩũthiĩ na mbere na gũtũnengereria na gũtũhe mweke wa gwĩtĩkĩra gũka gwaku. Nĩtũcokagia ngatho cia mwanya. Gũkũ nĩ gwa Kameme, nĩ tabara ya kwĩbanga na ngĩthiĩ break kwenda mũndũ tũkugĩte tũgũcokerie nĩgetha tũmũthondeke hwainĩ wake akorwo wĩ mwega, na tũkũmũthondeka angĩkorwo we mwene na thimũ yake netĩkĩrie kuoya thimũ ahinya star 420 hash star 420 hash acoka athura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 99 arĩkia gwĩkĩra ciringi 99 ekira okay. Mũhotani witũ wa mbere etagwo Peter Macharia Kĩnothia. Wĩ mwega Macharia? Oyo wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena wa Gatũndũ. Rĩu ndagwĩta nĩ hinya tondũ nĩũkũhinyĩte star 420 hash. Nyuma kuo. Na rĩu wathura box kĩ? Ndathura box namba 6. Haya, wahotana mbeca cigana? Ndahotana ngiri 101. Na gũthakĩte na ciringi ngũgete mũnyaka kwa na ciringi 85. Congratulations. Thank you so much. We Valentine yaku ndĩ yakĩagĩrĩra maũndũ maku matigũkorwo makĩrĩ mega. Valentine yanjia rĩu wega rĩu ũrĩa ũcio ũrandegaga nĩ ũndũ wa Valentine rĩu ndĩmwethire rĩngĩ. Mwĩra rĩu wĩna mbeca rĩu nĩoke mwanĩrĩre rĩu. Thank you very much na maũndũ mothe makwagĩrĩra. Asante sana. Thank you very much na tuko mwega. Thank you. Sitagwo Peter Macharia nĩ mũhotani witũ wa mbeca na ahũthĩra mũtaratara ũcio ndĩragũtarĩria haha ahinya star 420 hash acoka athura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 99 na arĩkia gwĩkĩra ciringi 99 ekira okay. Ona we no ũtuĩke mũhotani na no irahetũka thĩinĩ wa screen yaku na tũgacokia ngatho. Nĩmwagĩithio nĩ Bishop James Kambura nĩ raturĩra mũno is my bishop wa kũrĩa Thika Diocese na tũgacokia ngatho. Mũrutagwo John White twĩkũra mwena wa Kinari. Asante sana, gacokia ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku. Mũthenya wa Friday ndatindire kũrĩa gwĩtagwo Kĩmende kũrĩa Matathi tũkĩhurukia nyina wa Mwara na nĩkwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa metĩkĩrie gũkorwo makĩyumĩria mũthenya ũcio na cibũ witũ ũgĩtwo Kamau wa Mamu twatindire nake mũthenya ũcio thomo nĩ tũtionanire. Tũkwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa metĩkĩrie kũrũgama hamwe na ithuĩ kũrĩa kanda wa AC Kairia na Bishop witũ na Gicure na arĩa angĩ othe tũgacokia ngatho, Pastor Kimani, Pastor Muhia na Pastor Kariuki na arĩa othe meyumĩrie mũthenya ũcio ngamũcokeria ngatho. Geithika ngwe wakaraja no geithie geni itũ mũthenya wa ũmũthĩ na ũcokerie andũ arĩa maranyitanĩra na family ya nyina wa Mwara ngatho. Thank you very much. Hello. Hiyo pointi ya Pastor Joe inasemwa ati kwa kina Doa Hubaba Mafara niguo guthia matuku-ini ma niguo maigaga thuito wa ngui muinuke mitaburi mukora muna wa Naivasha kiga mitambo wi tokonyo. Thank you githikio anyo kafi wikuria mwena wa Murang'a County. Asante sana na arĩa othe marathi na mbere makinyandikira. Thank you so much githuki wa nyokafi na arĩa othe maratwirira muno tugacokia ngatho cia manyama na njĩra ringĩ muno marathi na mbere magitwarĩria show iko poa sana. Tugatiria cio nĩ majipia kuuma mwena wa Eldoret na tugakena muno na tuthiĩte na mbere tugacokereria muno turathi na mbere tukimenya tũngĩiga kĩhiko gitu gĩcoke gĩthakara tani tondu as much as tondu tukahaniga tuko tukiarĩria kĩhiko. One of the complaints athuri mandika haũ nĩ atĩ mũtumia wake ti attractive anymore. We nĩ onaga rĩmwe ta atumia and I don't have anything against atumia na nĩngwenda mĩhũthe ĩrore atumia na athuri at the same time nĩgetha tũtigakorwo tũrarora na mwena ũmwe. Nĩ wonaga rĩmwe ta couples ũrĩa meigaga matũ ma kĩhiko kĩao gĩtuĩke boring especially na horo wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ because men nĩo makiusagwo aingĩ mũno kuma nja ya kĩhiko. Mũndũrũme kĩrĩa ekĩte ombĩtwo kuona arĩkia kuona akiri ciake ikambia kũruta wĩra na mũndũrũme ciongo ciake igĩrĩ itingĩruta wĩra cirũgamĩte. Kimwe no mũhaka gĩkorwo gĩkomete nĩgetha kĩrĩa kĩngĩ kĩrute wĩra. Rĩu mũndũrũme akenagio nĩ kĩrĩa arona na kĩmũgucĩrĩrie na gĩkorwo kĩrĩ kĩega. Mũtumia angĩkorwo nake ndekũiga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũndũ ũcio nĩ ũndũ nginya ndanarĩria andũ tondu nĩ thiaga nginya kwarĩria andũ kũndũ semina-inĩ. Nĩ njĩraga mũtumia okorwo nĩ ũkwenda mũthuri waku mũtikanahĩngĩcane nake. Warĩkia gũkinya nyũmba menyaga gakuo ka nyũmba gwaku mũciĩ. Kwĩ nguo cia kuma na nja na in fact ũhoro ũcio nĩ ũkwarĩtio nĩ bishop wakwa ũmũthĩ kanitha-inĩ. Oiga atĩrĩrĩ, menyaga nguo ya mũthuri waku ĩrĩa mũngĩtua gũthiĩ nake handũ. Mũthuri waku rĩrĩa egũkwĩra nĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe handũ rĩrĩ, he gakuo angĩkũgũrĩra gagũkuonia atĩrĩrĩ gaka nĩ karĩrĩa tũrenda gũthiĩ date nawe. Gakuo kau nĩ ũbatiĩ gũgekagĩra na ũkamuonia bata wako rĩrĩa ekuo.
tondu gakuo kau no gukorwo niko karahuraga mauigwi ma mundurume akahota kurugama akoiga no kanu no kuri kiundu ungika na kuri nguo mutumia angikira ona muthuri wake kumite na kuunja na gikeno kiingi na reke ngure gutiri kindu githina ta mundurume acemanitie na undu uramubinga kana undu uria uragiria eke uria arenda acokaga thi o rimwe na muthuri kwarahuka nigetha ciiga ciake kana kiga giake kia nigetha kirugame uria kiagirire nigetha kirute wira nigikugia na ihinda ringi riraihu tondu mundurume arikia kuigua ni arenda undu ucio hakiri ciake na meciria make itirutaga wira na hatiri undu ungeciragia na nikio no orio kiuria tondu gutiri undu ungi hakiri ciake ikoragwo ikiruta wira riu mutumia angikorwo Ngai ndamuteithitie tondu haha no tugire ni Ngai uteithagia mundu mutumia ucio amenye atiriri ndakinya nyumba gwa-ini ri fatie ndithambe njikire gakuo kega ona gataronania ugicagi kana uja wa nyumba eno yani gakuo kara attract muthuri nigetha muthuri ucio onake hindi ria ekwirara mutumia wake ri akoigaga nima ici ni indo ciakwa giki ni kiga giakwa kiu kingi kiria kinguire kiga kiria gikenagia kiga kiria ndi nakio hindi yo horo ucio ugakorwo wi mwega tondu mundu ucio ni ekuona kiria kingenagia ni giikarite wega undu ucio ungi mundurume ni akenagio ni kiria ararugirwo na kiria araheo ona muhere wa irio to kurugirwo irio cia kuria nada tondu mundurume ni wandaigire ndeno na ndewe ngi hau kianda wa mukonyo riu kiria ararugirwo arie na kanua nigetha kimuteithie na kigune mwiri wake still ni kiramata ni kiaraigirirwo metha-ini na ni kiramata anengererio kihana atia taru no arugirwo irio ona cikorwo ringi citire na kanyama ona itiragucirwo tondu ringi ndake ndegutigite mbia cia nyama no tuirio turia uria twafacirirwo na uria twarugwo na twareho metha-ini ri onake aturia kaigua atiriri ni ndaria no gakora one na kuu mikawa-ini ri ndangiria ahune biu tondu araririkana ni kuri na irio cia gwake nyumba na irio ciikirirwo ni aninaga no angikorwo kiria araneo ona munerera aranerwo arahana tari guikiria araikirio ri ona ndarerwo karibu ri irio ni ciaigwo metha-ini tari gutindikwo ciatindikwo na ciatiganio na mundu wa mwikira acoka thie ucoke muiguage akiina kitchen ni ndu arathambia irio cio na itingirika in fact njiraga andu mamenye atiriri mundurume sometimes ni acokaga mwana arikia kuhikania na thiini wa mutumia ni kuri kiana kiiritu na thiini wa mundurume ni kuri kiana kihigi thiini wa mundurume uguo mana maya meri ni marabatara kumenyanirira na gukenania na in fact na kwabatarania kurugania makarugania mariuriri makinya bedroom makaruganiria na kuu wana wiho we wana wa kuguciriria ndeto ya wendo ndeto ya kiundu giki kia wendo hindi ria mundu arathi na kuambagie kuinari na mundu ria tiga hao na ndana mwira karibu irio-ini iria amuneire ri mundu ucio ni kuigua atiriri ikainde kuria gutagiriire undu ucio ni undu umwe akaigua ta kuria gutagiriire kana akona taoka ithaa riria tekwagiriire ni guka gwake na gutire ithaa mundu metagi ni gukinya gwake as long as ni gwake na ndari na thina na gwake undu ucio ni ubatie kororo na njira iyo nake mundurume nigetha atuike mundurume uronekana ni wabatana ni mwega thiini wa nyumba yake ri ni abatie kuhoya Ngai muno amuteithie ahote gu provide kuri family yake ikumahe mabataro mao to bata woriri ndugagituike wira waku no riri no gutua mwana uria ungi bobo ndukakimwikire mbogoro maguru ni urabatara ni umenyerere atiriri ni uraheana indo iria ciagirire thiini wa nyumba angikorwo ni mbeca ta icio cirio ri ni urahota gucitiga angikorwo ningi ni uhoro wa school fees ni urahota gukita school fees akorwo ni rent ni urahota gukita uhoro wayo na kungikinyira ringi woni waku withe kidogo na mutumia waku iguru ri no mukiarie tondu uhoro wa muturire ni guteithania murateithania tondu mundurume erirwo atiriri ni ngukuhe muteithia uria mwaganirirwo nake uguo ri gatagati kandu aya eriri ni marabatara guikara makenanitie na ni marabatara maikare mari andu mari na uhoro wa guthikaniriria
na gutiana such that muthuri atĩe mutumia wake tona wathuri angĩ still no mahandaga ngũĩ thĩinĩ wa nyũmba kwao agakorwo ena kaũndũ arenda na hau nja rĩu handũ hena mutumia wake atĩrĩrĩ na niĩ gakuo kau rĩrĩa ũgekĩrĩte ndĩ nyũmba rĩ nĩ ngenaga kana akamwĩra atĩrĩrĩ tiga gwĩkĩra nguo ĩyo ndĩngenagia ekũmũikia ciugo akamwĩra rĩu wĩkĩranagia atĩa ta mũruti wa thumu wa ng'ombe wa gĩcora kĩa ng'ombe na nĩ ũĩ ona arĩa marutaga icora icio cia ng'ombe rĩ makoragwo magĩbacĩrĩra ng'ombe iria nigetha ng'ombe ĩrĩa ĩikare hega nigetha ĩriuma iria rĩu nake rĩrĩa amwĩra ona mwĩrĩre ũrĩa amwĩra rĩ nĩ amwĩra na mwĩrĩre wa kũmũtihia ngoro andũ nĩ mabatiĩ kũmenyanĩrĩra ngoro na andũ nĩ mabatiĩ gũtĩana nigetha o ithuĩ because it is a two way traffic nĩ tũrabatara tũtĩane nigetha kĩhiko gĩtũre na nigetha Ngai ũrĩa wa kĩhiko rĩ atĩo na nigetha andũ matige kwaga kwenda nginya kũhika urakora andũ angĩ maroiga atĩrĩ niĩ ona ndingĩenda kũhika ingĩenda kũgĩa mwana njikare nake ndĩ wiki na the long last wona agiĩka na agoteithio rĩ nĩ waciũra makora rĩmwe nĩ moimĩra gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na mũndũrũme akagũthwo mũno nginya akaga gwa kũrĩra agakorwo atĩrĩrĩ rĩu ningĩ arabaitwo from all ends mũndũ ũyũ na rĩngĩ ndarĩ na nĩ athire na agĩkĩhikania tondũ ũrĩa aciragia nĩ ekũhikia nĩ amũtigire rĩ tondũ bata wake hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ wa potential arĩ nayo onire agĩe mwana no mũndũ ũyũ rĩngĩ approachite mũndũ ũcio na bata na kũgĩa kĩ mũciĩ agĩa na mũtumia na agĩa na mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyania hau ũrĩa nĩ agĩire na mũciĩ na nĩho hau mũtungatĩri njũĩ kuga atĩrĩ tũmenyerere X tondũ hĩndĩ ĩrĩa nake mũndũ ũyũ arĩthiĩ ningĩ hana taragiagio nĩ ũyũ rĩ akaririkana kawega karĩa kĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa marĩ nake but it is very wrong kaba kũiganĩra haha na gũthondeka tondũ ũgũgĩtũra ũrũraga good rĩu then when wokwetete horo wigi X mokaga atĩa mũndũ mabatiĩ kũnduna X's yet awate thĩinĩ wa kĩhiko nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo unfinished business tondũ angĩkorwo rĩngĩ mũndũ ũrĩa mwanyitanire nake mũtiarĩkanirie na kũrĩkania haha nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mwatiganire na njĩra ĩhana atĩa kũrĩ andũ iguaga ona matihikanĩtie no matũraga me hamwe nĩ matiganire me hamwe nĩ matiganire ukona andũ acio matikahikania na matitiganaga matihikanagia na matitiganaga nĩ kĩũndũ gĩtahana rĩu rĩ mũndũrũme rĩngĩ akona nĩ awĩstire time mũno na matukũ nĩ mathire nĩ agũthire 40 o rĩrĩa athiĩ ũguo rĩ agacamania na mũirĩtu wĩna kana ũrathimĩtwo na kana agakĩmo ĩtondũ andũ arika rĩake mena ciana nene rĩu akĩgeria gũkinyĩra harĩa rĩ agagĩetha mũndũ wĩna kĩ kana kamwe kana twĩrĩ rĩu ũgakora mũndũ ũcio na kũhikania gwake rĩ ti atĩ tondũ ũguo nĩguo arendete gwĩka nĩ pressure yaingĩha ya gũkorwo harĩa arate ake marĩ kũngĩthiĩ aingĩre kĩhiko-inĩ gĩkĩ akore ti ũguo kwarĩ rĩ kana ti ũrĩa eciragia rĩ mũno no ũrĩa nake ndahikire kana ũrĩa nake akorwo nake nĩ ũndũ wa frustration icio ũyũ tondũ nĩ ahikania nake nĩ ahika rĩ wĩira wa ma nĩ atĩ andũ acio at the end of the day kũngĩgathi kũrĩa gũture na gũkũ gũture andũ acio nĩ marĩethanaga tondũ ti kũmenana mamenanĩte matiarĩkanĩtie thank you there was unfinished business matiakonkurudire wendo wao marekanĩrĩrie reke niĩ thi ngahikanie na we wĩkĩona nĩ tondũ andũ nĩ maragia makuga atĩ niĩ rĩ maũndũ marĩa ndanona gwitũ niĩ ndingĩhika waigua rĩu akwĩra ũguo nĩ akũhe go ahead we enda uoe na tondũ nĩwe wakwĩrire ndangĩhika ndũgwĩtũra hau ũmwetereire no rĩu haha matararia rĩ mũndũ arĩona kaũhinga gake harĩ ũrĩa areciria rĩ tondũ no ũtũre ũhũrithagio makona ta ciana cia Israeli ũtũre ũhũraga gũkũ thiũrũrũkaga werũ na mũndũ ũyũ ndarakwĩra atĩrĩrĩ nĩ atuĩte ngoro-inĩ yake ndakahika o ũguo ngũgĩauga o ũguo wa mĩgati auga haha auga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ andũ nginya maranĩkwo kũrĩ athuri maranĩkwo gũkũ nja atĩ nĩ marekereirie ciana no wĩira wa ma nĩ atĩrĩrĩ ti ciana marekereirie tondũ ndũgũ ĩrĩa marĩ na mũirĩtu ũrĩa rĩ mũirĩtu ũrĩa nĩ mwanendaga niĩ ona nĩ njiguĩte airĩtu aingĩ mũno makiuga mimi nikipata mtoto sitaki mambo ya kuolewa nawe rĩ wĩ mwanake rĩ nĩ ũndũ wa kwaga kwĩmenya rĩ woka wakwa ndũnamenya nĩkĩ nĩ mũtego ũtegeirwo na psychologically ndũreharĩirie kũrera mwana ũngĩ tondũ rĩngĩ ona wĩ gwaku wĩna gwaku andũ acio manĩkaga rĩ kaĩ manĩkagwo andũ arĩa moĩkaine aregaga kwandĩka mũndũ ũtarĩ na kĩndũ rĩ ũtarĩ na kĩndũ ũrakĩanĩkwo nĩkĩ ũrakiuma ũtarĩ na matunda ũtagĩkagĩria nona reke ngwĩre tondũ nĩndĩrona tũbeca nĩ tũranjia gũgwetha we ndweterere wone rĩu rĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio
nĩ njugaga nĩ wega gũkiria maũndũ na kũgĩa na closure ya maũndũ marĩa warĩ namo. Okorwo nĩ mũirĩtu arĩ na mwana waku rĩ, ethanai onokorwo nĩ wa mĩgate ngwetha ndĩmwĩra wa mũgate he handũ ndĩrenda ũndware na ngũgĩ tũthiĩ nake akorwo ndĩmwĩrĩte nĩ tũracemania handũ hana nĩ tũitwarie atĩ haha hena mwana gwathire ndĩrenda tũmenye twarie na twagiri haha tũmenye ũrĩa tũkũrera mwana we ũrĩkaga ona to nginya andũ matũre makururanĩtie na gũkũ atĩ mawatho-inĩ na kĩ gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩenda gũte mwana no angĩkorwo ikaraga ũgĩticagwo mara nĩ ũrerwo ũretio indo nginya we onawe ũtekaga tondũ nake nĩ akĩendire gũikara kĩrathi kĩngĩ rĩu andũ mangĩ-agree na magĩe na closure ya maũndũ macio maũndũ no mahũthe Ngũgĩ njoke njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega na nĩ tũraria ũhoro wa mũthuri na mũtumia kũmenya ũrĩa mangĩikarania na ũhoro ũcio wa gũkomania. Ngũgĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo conflict thĩinĩ wa mũciĩ na angĩkorwo he kĩndũ ingĩ recommend every family ĩkorwo ĩkĩrĩire mũno nĩ conflict resolution, tondũ ndũngĩnjĩra atĩ nĩ ũrenda gũkomania na mũthuri waku kana mũtumia waku na hena maũndũ mũtarĩ mwasolve, kwĩna tension thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. In fact, kwĩna andũ aingĩ mũno makomanagia na kĩrĩa makoma gĩka nĩ rape. Nĩ kũnyitana kĩa hinya. Nĩ kũnyitana mũranyitana kĩa hinya tondũ mũtumia ndarĩ ready gũkwamũkĩra. Tondũ gũtihania kũrĩa mũtihanĩtie na nĩkĩo onaga athuri aingĩ magĩthi kũnyua. Tondũ athiĩ rĩ we sober rĩ ndangĩhota gũkoma na mũtumia wake tondũ matiraranĩria. Rĩu no nginya akorwo under influence nĩgetha oke atindĩke akinyanĩrie maũndũ marĩa arenda na ndekũrio tondũ ekwacio mũtumia arathondeka nĩ mũrĩ oke atindĩke ndama yake nanyita no agakorwo rĩrĩ handũ ha ũndũ ũrĩa wa gũkomania ũrehe gĩkeno rĩ oka kũnyita mũtumia kĩa hinya ndwenda kũnyuĩra we nĩ kũnyora metagwo legal rapist tondũ legal mũtumia nĩ waku no ũira wa ma nĩ atĩ hatirĩ na consent ya ũndũ ũrĩa ũgũbatiĩ gwĩkwo ũrehe gĩkeno rĩ wekwo warehe ruo na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta emotional hurts. Ũhatĩte mũndũ emotional ndiũ kana mũgĩkorwo no igua mũndũ agĩkwĩra niĩ handũ ha ũnume kaba ũhũre bara ya mwĩrĩ gũkĩra kũnuma tondũ he maũndũ mangĩ makataga so deep thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Koguo ndĩrenda atĩrĩrĩ nĩ wega kũgĩaga na kwaranĩria Ngũgĩ tiga gũthondeka atĩ tondũ mũtiraranĩria atĩ maũndũ status quo atĩ maũndũ megũthiĩ na mbere ũrĩa mararĩ. Things cannot remain the same. Na nĩ harĩ ũhoro wa kwĩnyihanĩria na haha nĩ couple mũmenyane. You are not strangers. Tiga igwĩtuaga atĩ mwĩ strangers. Mũtiahikanagia mwĩ strangers. Tondũ ihiko-inĩ kwĩna andũ maretua mũno. Mũgatua nginya mũtingĩaranĩria. Yani mũtahikanĩtie mwatinda mũkĩhũranĩra thimũ. We nĩ ũrĩte, nĩ ũnyuire, nĩ wĩkire, wĩha na mwahikania rĩu life ĩyo ĩgacenjia. Mũkahana nĩ suspect igĩrĩ nĩ ekwĩrwo erĩ. Nĩ ito igĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ. Nona? Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ no mũikare thĩ na mũsolve maũndũ manyu. Mũthuri to nginya ũnyue nĩgetha ũhote kwaria. Nĩ ũgũka na mwathi bedroom wĩra mũtumia atĩrĩrĩ na he kaũndũ ndĩrendaga twarie tondũ nĩ ndonire to ta understandire hĩndĩ ĩrĩa ndekire atĩa ũrĩa ndaugire. Aranĩriai na gũtirĩ mũndũ ũtangĩendia conversation na let me tell you Ngũgĩ nĩ kĩrĩa kĩragũithio ihiko nyingĩ ũmũthĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo pride, mwĩtĩo na kĩndũ gĩtagwo kũmanĩria ngoro. Andũ makomanĩria mwanina kĩhiko mũngĩathondeka nĩ ũndũ wa pride na kũmanĩria ngoro. We mũthuri kuga ndũngĩcoka thĩ. Tareke ngwĩre hena mũtumia ũtũraga augaga sorry gwake ona rĩrĩa atahĩtĩtie tondũ mũthuri nĩ amũikirie gakona fulani ona atahĩtĩtie nĩwe ugaga kĩ sorry. Rĩu ahanaga hĩndĩ ciothe nĩwe ũhĩtagia nake he mũthuri ũngĩ handũ hĩndĩ ciothe nĩwe ugaga sorry tondũ nake mũtumia wake ndakauga kĩ ndagetĩkĩra mahĩtia. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩhĩtia. We wĩtuaga superman nĩkĩ kana superwoman atĩ we ndũngĩhĩtia. Kwaranĩria kaigũ gũtĩkĩ you know inĩ ihiko nyingĩ ona rĩngĩ Ngai aroraga matu-inĩ akona rĩu nĩkĩ kĩanina mũciĩ wanyu nĩkĩ na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ciothe mũciĩ ũgathira that family will never be the same again. Mũndũ ũrĩa no nginya ũrĩherithio
Angĩkorwo we niwe wahuthikire kugwithia muciĩ waku muturire ndũngĩthi kawaida na athuri arĩa othe macontributaga mandĩko maugaga thĩinĩ wa Proverbs atĩ mũndũ ũrĩa ũthogaga muciĩ wake, he who troubles his house will inherit the weed. Mũndũ ũrĩa ũthogaga muciĩ wake kaudi ndaigua nĩ ndaigua iho nĩ ngũkũrutĩra mũndũ ũcio ũthogaga kana ũthararagia muciĩ wake ũcio ainheritaga rũhuho. Rũhuho nĩ kĩndũ tangĩnyita, nĩ kwaga kũiganĩra kĩagago. No hana nĩ kĩagaga, nĩ kĩndũ hatarĩ. Koguo niĩ njĩraga andũ aranĩriai, gũtirĩ ũndũ ũtangĩario na mũtanakinya nĩ gũthiĩ nginya kwĩ mũtungatĩri-rĩ, mũtanakinya nginya gũgũthiana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ mũnene ũũ andũ erĩ matangĩaria maiguithanie. Inyuĩ muonanĩte na nginya tũtio ndũyũ ona nĩ ithuĩ twagĩrĩire aciari tũkĩmarehe ũndũ-inĩ ũyũ. Matiũĩ kaĩ muonanaga kĩmwĩrĩ atĩa mũrĩ aiki. You get my point? No rĩu-rĩ nĩ ũndũ wa kũmanĩria ngoro na mwĩtĩo he kĩndũ gĩtagwo pride, na pride rĩu nĩ thiaga ĩkanyitana na kĩndũ gĩtagwo ignorance ĩgatuĩka arrogance. Arrogance nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mataramenyanĩrĩra atĩ nginya nĩ ũgũcinũra mũndũ nginya mbere ya ciana. Nĩ ũkũmwĩra rĩu wewe wonaga we wĩ mũtumia namba cigana we wewe wĩtaga mũtumia rĩu na mũthuri agathekatheka rĩu wewe wĩtaga mũtumia rĩu kana mũtumia nake akambũra mũthuri amũragie wewe mũndũrũme namba cigana kana no mĩhuto ũhiũragia gũkũ. Ona matumaigĩga atĩrĩrĩ arũme arĩa angĩ makĩambatia ngoroba we no mĩbuto ũrambatĩria gũkũ. Rĩu ndĩrenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩario ngũgĩ. You're right, yes. Solve your conflict. Tigai kwenda gũthiĩ tu atĩ no kũharũkana na hena ma difference mwĩnamo mũngĩaririe. Ũtũre harũka mwana wene mũrakaru. Nona ũndũ ũcio ũbatiĩ ũkene. Tareke ngwĩre na mandĩko thĩinĩ wa Aroma 12 yugĩte atĩ nĩ tũrute mĩĩrĩ itũ ĩhana igongona rĩ muoyo mbere ya Ngai. Koguo mĩĩrĩ itũ mandĩko thĩinĩ wa Korintho kauga atĩrĩrĩ atĩ nayo mĩĩrĩ itũ nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru. Koguo we mũthuri we mũtumia ũrĩa ũrahandũ mwĩrĩ ũcio waku ũmenye to mwĩrĩ nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru. Koguo ũrĩa ũratiriti mwĩrĩ ũcio nginya thĩinĩ wa nginya okorwo nĩ ta mũthuri rĩ ũmenye kĩrĩa ũrahe mwĩrĩ ũcio, kũrĩa ũratwara mwĩrĩ ũcio, ũrĩa ũratũmĩra mwĩrĩ ũcio gwĩka nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru. No nginya mwĩrĩ ũcio ũmenyererwo, tiga kwenda gũthiĩ gũtuanga mwana wene ũmũrakarĩtie tondũ ngũgĩ ona andũ arĩa mathomaga sexology na kĩ nĩ moĩ ũngĩkaingĩra mutumia ũtamũharĩrĩirie nĩ kũmwananga ũramwananga, nĩ mwana wene ũratuanga. They need preparation. Sex to a man is an act. Nĩ kĩndũ egwĩka athiĩte wĩra ũngĩ. No ta kũiya oxygen. No he mutumia is a ceremony. Nĩ igongona. Na igongona nĩ rĩbataraga kũharĩrĩrio, ti gũthiĩ ũrũgĩte. Koguo hĩndĩ ĩrĩa we woka wĩ mũrĩu na nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa ũtheru, mũthuri nĩ oka na macohi na mathigara nginya gwĩthamba ugaga atĩ hĩndĩ ciothe you have declared yourself clean, ndwĩthambaga no kwĩndeclare you know wĩthambeni ũkauma na kũu watinda na mathigino na kĩ na nĩ wega nĩ waruta wĩra, nĩ wega nĩ ũrutĩte wĩra. Woka rĩ worio ka ndũrethamba kuga gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũhutĩtie rĩu rĩ ona oka kũingĩra itũra itheru na gĩko atĩa na nĩ waigua itũra rĩu nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru na nĩ itheru. Angĩkorwo nginya kanitha ndũthiaga wĩna gĩko nĩ wenda gwĩthamba na ũgekĩraga Sunday best rĩ itũra rĩu wenda kũingĩra atĩ oro ũguo. Reke andũ mamenyeranĩre, reke andũ mamenyererane, take care of each other na ũmenye ti nyamũ ũrandiru nayo. Okorwo nĩ mũtumia nawe ikara wega, tiga gũcomokaga ta washimani nyũmba gwaku atĩ ũraingĩra gũkoma nginya na kĩhundi na kĩhundi kĩu nĩkĩo hati you know aca ikara wega you know onokorwo ũkiumĩte kũrĩa kĩnango buta ithu kũrĩa kĩbĩbĩri-rĩ na kwĩ heho-rĩ hakĩrĩ ũtũkuo we ũngĩkĩra, hena tũkuo tũngĩ we ũngĩkĩra wega na ũthakare tũngĩ attract mũndũ na you know na tondũ kanona hĩndĩ ĩyo mũragĩthiĩ igongona rĩu rĩ ũgĩkĩre ũgĩcoke ũgĩkĩre warĩkia igongona ona mũthikabu atagĩtindaga na nguo cia igongona
Ari kiigo kora no gethi arutaga agacokia kiria na okorwo ni ari nduthi agacokia nginya ya nduthi agathi ndungiuga he kindu ahutitie andu ni mamenyanirire tondu kiu nokio kigo na mutikae kuguithia mucii ni kaundu mungisuvire na mutikae kuiganirira maundu kuiganirira maundu tondu kaundu gaka gakoraga ugakorwo githugunda maundu maingi meciria-ini maku no ndwaragia ugakorwo we ni ku break your break in the inside no ringi muthuri ndaramenya kana mutumia waku ndaramenya ukuite maundu nginya ma miaka 5 mithiru na athuri aria muranjindorera mumenye uguo oko he handu mwahitanirie na mutumia na ndo apologize kana mutiarikanitie ga ndugecirie ati ni akurekeire biu na kugona no ahoya murekera tugo atumia marekagira na installment no wega umenye uguo nawe gwaku mutumia tiraithio uguo ati akurekere kiundu ati tondu ni kiraigua ati akurekere uguo marekagira na installment na no nginya ukorwo ukimenya ati rina nitwekire ndekire kaundu kana ugaikara ukimwiraga na riu ri no ndikiriganirwo na otore ndirakiugite haria ugaikara ugikaga atia ugithondekaga maundu muthuri akurekera ni akurekera no mutumia ni ikaraga uguo karurumukwo ona ngithiu uhana toracokera kaundu wekite karia kambere na ni akurekeire ni karurumukwo kanyithanagio na gaka kanyithanagio kuo njugaga atiri sovui maundu o uria maroka guthai o kaundu kau mugakagutha mugahakikisha ni gakua na ungikenda kurekerwo ni mutumia tiga ndugecirie gukurekera mwe nyumba mutware na hau aria itu maundu mutware in a different environment create a memory ni ngugi nginya uria ona ungitua gwikira mutumia waku birthday kana kumugurira ga present no rikane Valentine Saturday no tiguo riu to turakimahariria ungitua nginya kumurehera kindu ri what matters to a woman is not what you have tikiria warehe ni uria wa present kindu kiu presentation is everything no murehere tumidira twa ciringi 50 no ukiriete ki drama hari midira icio one tare V8 wa mugurika na no murehere ngari uke uige shafi hau umwire hiyo ni gari yako akurihia kwani ulibadilisha funguo ya gari hapana ni yako ona ndanaigua anything because women are emotional no rio murehe kugo ungea o wareherwo ngari shafi igwo hau no rio reheirwo midira ngoro-ini ciao uyu wa midira hana tatwaritwo iguru ria gatatu riria Paulo ari no uyu ndaraigua any different in fact areririkanaga ni aguriirwo ngari amingira agithi nayo kugo no rafataro na ithue na bahati maundu na nijiaretwo namo no ndirehundithia you right no anyita itondu andu mahota kuona tukiaria ha monage riu gwitu ni matuine ona ithu turi ona mathina ni haria mathina moka no gusolve masova thank you nikulanio na ithu turanaga maundu maha turaria tukageria kwa apply namo tondu ona ni he handu thiaga ngaikara thi ngaririo ngerwo ngona na ni more ngoretwo ngikati wega uria ngoretwo ngiko ngarekebisha ngathondeka maundu na nikio tukaga ha nigetha na ithu riri tushare maundu mari tutiukaga ha tondu ni ithu oge muno tukaga gushare na inyue maundu maria tuonete na tuiguite mangiteithia micii yanyu good thank you na ni wega ni njugaga atiriri thina o uria ungihota kwariria no gucokerie no mutumia eko ni we thina kana muthuri waku mathina mama no thina ndungithie kwamba kwariria gucokerie mathina biacara no ndungimaririe gucokerie so aikoro kiko giaku mundu ucio partner waku ni we thina ucio ni thina waragia tuingataga ngoma tutoyo ngoma no rona aria ndwaria no yo we athini wa kiko maundu makoro memega na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite mwena ithu thini wa tabara ya kwibanga nitukenaga muno tondu wa wendo waku no toguo njuiga tuikaraga ha nigetha tuhote kwaraniria nigetha maundu matuike ma kuhutha hinya *420# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 warikio wikira ukini ndiraigua ndicokete thi kimuhuko na ni ukwenda tuguikie mbere kana turore thina waku ria tugucovu hinya *420# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 warikio wikira uki na ngicokeria thutha kainda gatari kunene ni ukangunengere mbeca uhote gwikara wega thank you Kameme TV.
Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487#. Unabonyeza *811 *487# uweze kupata penzi kama skiza tune yako. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227#. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you. Toka gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanete mwena ithiini wa tabara ya kwibanga tucokagia ngatho cia mwanya. Tuthite na mbako tukiri horo ige tukimenyerera ihiko, especially wiki ni wiki ya wendo, ni wiki ya Valentine na ni wiki ya wendo na andu mabati gukora makionania wendo. Na gikondo na kindu muhuko turakwira no uhuthire *420# *420#. Soke dure kuma box 1 nginya box 6 wadure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 90 na wali kiugo wikire okay tukunengere mbeca haha. Na motani tutu nake etagwo Anastasia Ng'endo witu. Hello Ng'endo. Okay, kwise tutu nake chamu. Hello ucio etagwo Anastasia Ng'endo ni motani witu na hinyire *420# *420#. Asoka thura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 90 ekorwo wina kecha muno negerejarie nake nigetha tukorwo nake akimenya ekorwo wina nake na hinyire *420#
acoka athura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 99 na ekira uguo maundu make mothe makoro makiri mega na tugacokia ngatho cia manya muno Peter wa Ngoigua ndakwira na njira muno wikura mwena wa Ngoigua thank you na murutagwo thito wa Ngui Muini wikuria mwena Karagi tutoranite nake wega fiu na mitambo sawa thank you very much na ario the maratwandikira tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu ratwarite hamwe na ithuĩ twakena muno hena mundu rakwenda ni atwirorera na nä ndiganäirwo nä kuga atä twina nä ndatuma na birthday umuthi ya muthuri wä harä Juja is more like my dad etagwo ithe wa Njeri e harä Juja Sunrise na birthday ya 8 years wow 8 years yes Ngai nä amurikanite na Ngai nä amuteithĩtie muno because he is still strong mundu strong na maundu ma turarĩrĩria no atũgweteire atwira angĩkorwo he kĩndũ kĩmuteithĩtie nĩ ũndũ wa gũikara gũkorwo stable thĩinĩ wa mũciĩ wake mũciĩ no contributaga nginya mũtũrĩre wa mũndũ no ũikare handũ hena mathĩna maingĩ ona mĩaka yaku ĩrengwo koguo maundu ma twaragĩrĩria no mara make sense na rĩngĩ gakwĩra athurire maratwĩra tũmwĩre atĩrĩrĩ atĩ we ũrathiĩ na mbere kũgwĩtwo no ũkorwo thaa ici kairi nĩ gakora atwĩrĩra no ũkorwo rĩngĩ we ndũrabatara mũtumia waku tondũ wĩna hinya ithe wa kĩmũhuko kĩga gĩaku kĩna hinya nĩ kĩrarũgama no ũhote na ũkorwo wĩna atumia erĩ kana atatũ ũguo makumĩte thutha but you do not know about mĩaka ĩngĩ ĩgũka koguo ũgĩkorwo wĩna mbeca kĩga gĩaku kĩna hinya nĩ kĩrarũgama na nĩ ũguo ũmenye mĩaka ĩngĩ ĩgũka ndũgakorwo na hinya ũcio nĩkĩĩ tũbacanie na tũmenyanĩrĩre tondũ we all need each other thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ngwenda gũkũrikania ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno ũhinye *420# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na wari kiugo wikire ukini getha thina mbeko tugundengera mbeca nigetha maundu mangi makorwo memega. I want to extend that conversation to ria atiri rimwe ni wonaga ura tuyaga hiko tuyaga toro kwira gwa atiriri according to conversation yake iko ni atiriri kwina handu muthuri akoragwo agiathana ndeigire hena murame heana knowledge yako iga atiriri ati mwana ri athagwo ni aciari yake akinya miaka 18 nake akeyatha eyatha ri muthuri akahikania agatha family yake miaka 25 muthuri agatha na miaka 25 angĩkorwo hikani na miaka 25 ri akinya miaka 50 ciana ciake ciiki nĩ ngima kugo nĩ marahotana kiona ciana nĩ ihotanaga na nyina cire miaka 25 nake ithe ndarĩ na ci hindi yo nake mutumia akoerera kuma hau agatwara miaka yake 10 kana miaka 100 makinya miaka 70 ri nacio ciana cio ru igakorwo nĩ igimarire sikamatha riu muciarira mwana ndira guthii thibitari o ri arirwo uguo ni ku atiriri muthuri uria watiritire mutumia waku riria wari wathani-ini ri onawe nake tondu muthenya mwe Ngai ni akamuhe wathani ucio ri noguo agagutiriti rimwe ni wonaga rimwe ta ihiko tutonaga tari kindu gia gutura andu ni kuri hindi urigagwo hakiri ciao na meciria mao makorwo magiciria atia mundu hindi iria aretha mutumia kana hindi iria nake muiritu areririria kuhika ugakora andu acio mewendo-ini muhiu muno na ugakora atiriri andu acio ni meririria maundu ma gukorwo mari hamwe no thutha maikaikara hanini ri ugakora andu acio ni ta maranogania na ugakora mundu titori eciragia na ni njira kwira mundu atiriri ithuothe tutiaciaritwo ni ithe omwe uguo no ukore muiritu uria ri ithe akimuciara no ukorwo hindi ria muciarira ri in the mood agukorwo ati ni kunyitana nyitanite kia hinya riu itumbiriria riria riarathukire na riaciarwo ri muiritu ucio riu aciarirwo na marakara tondu nake nyina ni onaga atiriri ndiakomirwo na ni ihinda riria ndendaga gukomwo nario riu mwana uria kahana taririri tari maciaro ma rigori pistire gutwiraga mutungatiri wakwa mwana ucio akura ri agakura na tumathiri twiho no tumathiri turia ri aumanirie na tukuma kuri nda ya nyina nake mwanake agakorwo ringi nake riria aciaragwo ni itheri tondu ti maithe mothe magiko mari mahonoku ithe akorwo nake ni aringite gacuba kana ni anyuta indo ingi stari njega naku mwanake nake agakura na mbegu iria andu ria mathi manyitana uyu waciarirwo ni nyina tondu nyina nake ni kunyitwo akinyititwo kia hinya ri kihiko-ini ri nake mwanake uria he kanyamu kangi baba wao ahuthirite agiciarwo itumbiri gicarika hindi iria ithe arumite kanyamu ri andu marikia kunyitana ugakora atiriri andu aya eri gutiri mundu uraiguana na maikaraga makihuganaga
ta muici urehuga kana ta mundu akihuga iria riko ritikae guitika riu ugakora andu aya maikaraga makihuganaga ta muthigari athiite ita-ini agithie kurwa na itoi no andu aya me nyumba thiini andu aya magakorwo riu ni magia na njira ya kwaga kumenyerera kihiko kiao na magakorwo ni andu matarona atiriri tari ta mekundu marathie no kaigua mundu ni ambiriria kwirira na ageciria gukinya makinya meri na thutha no ageciria gukinya makinya meri na thutha agakorwo ni acereirwo kana riu akinya makinya macio meri na thutha agakorwo ni hindi athii ugwati-ini munene gukira haria ari o toguo tukuga tukoiga atiriri mutumia agikorwo ni murahitana mutiraiguithania ri ni thina ungihota kwariria nake muthuri agikorwo niwe mutaraiguithania hindi o munyumba-ini ni thina ungihota kwariria na thina ucio naguo kwariria ugakorera andu acio ni maroerera undu ucio tatari undu wa gutura no korwo mamenya kihiko kiambiririo ni Ngai nigetha giture ri undu ucio niguo ungikorwo wi wa bata muno hindi imwe Afarisai na Sadukai na andiki marone mathira hari mwathani makenda kumutega makimuria atiriri maandiko-ini ma Mutha ri ni atuhete rutha tugateaga mutumia na tukamuhe marua nigetha athie mutumia ucio na urore wone on the other hand atumia sometimes ni mahinyagiririo muno Bado na thurira ona ndore makorete mutumia uria wakoretwo agitharia ri ndatharagia wiki mena mundu we makoretwo nake na ona aya mamenyete no ndiciragia atiriri ona oni mathiaga kuo magigikorera mundu ungi wina mundu uria makoragwo nake nikio maramenya kuri arathariria na makamunyitira ku aragithariria ona acio mathia kumwetha ku matharani ni moe ni gutharanagio kuo na nigetha mamenyere ona oni mathia gutharia ni mathiaga kuo eni na nikio kai murenda kwandika Biblia yanyu andu aya na ni hora korwo mwathani aramera atiriri ati uri otari wehia ri yakora ri wa mbere kumuikiria higa othe mundu akaririkana atiriri nguthiete kurora kungetia itura riri kana no ndi hocia ndakorongi tondu mucemia korire mukungi riu ugagikora atiriri andu acio ni mathiite mena maruru maingi muno nigetha mokirire mutumia no mutumia uria ni ahonokire oguo noguo nake mwathani akira andu aya atiriri kiria giatumire Mutha akamuhe rutha ruu ri ni tondu wa umu wa ngoro cianyu na akimatariria wega akimera atiri kuma okiambiriria ri Ngai umbite muthuri aumbire muthuri na mutumia mundu murume na mundu muka maturanie matuige kindu kimwe amu marikia kuhikania matikorwo mari andu matuika kindu kimwe no akimera ni mwaheirwo rutha ni tondu wa umu wake wa ngoro cianyu so ndenda kuga atia mutumia ni abati gukorwo akimenya atiriri ni uteithio munene hari muthuri nake muthuri ni amenyage atiriri ni uteithio munene hari mutumia tondu mucii na loneliness kana emptiness ire koragwo thiini wa umundu ri ithiraga ni tondu wa kugia na partner riu partner ria yoka ri tiga kuona tete gutura turia partner eno angikorwo ni urona tete gutura ri kimiturie tondu ni uhetwo hinya wa kumituria nigetha kirikaniro kianyu na Ngai ona gikeno giaku kia ngoro yaku na kirio turaga wendete ri gigakinyanira na hane utukuga atiri kwi maundu maingi muno makoragwo matiganite toguo muru ithe witu agweta nju oiga atiriri muthuri no ime na kuguo nake atethambite na oka erwe ethambe ri ukaigua ni aranegena muno mundurume agithi guthuguma ri mutumia ona ni mwega to no thiru ari harurukagia mundurume kiga giake no muhaka akenyite na acoke arikie guthuguma ri arivarive moko macio ri moima na gikome kuhutitie wathi gutoboka itura-ini itheru na kiga giki nakio kina giko ona gia kunyitwo ndugutuma mutumia waku arware na kiga kira ni kiga kibatie kumenyererwo na ona yo menya atiriri mutumia ucio ngirwara ona eno urware na mutumia ucio ngirwara thina ucio unenehe muno ri we no yo rithie hathara uguo mundu rume ni arabatara gukorwo akimenya atiriri utheru to mutumia wiki ubatie guthera ona mundu rume ni abatie guthera tondu gutiri mundu tendete kuigua kindu kiranunga wega ona tumaracie twega in fact ona andu mekina ngovu no akorwo na tumacuka tuingi aracenjacenjia uriri tondu ona guo uriri nginya environment yo uriri ona ni tumaga kiga kia mundu gigokira na ni tumaga onake mundu rumiriria gukoma na mutumia wake ri akaigua na ndikuria kwagiriire so maundu maya nigetha uhoro ucio gakoragwo wi mwega ri nginya utheru wo riri gitanda-ini ni kurabatarania muno gukoragwo atiri tumacuka ni turacenjanio tumacuka twacenjanio tugakorwo twi twega na ningi no wega nginya na atumia maikare makimenyaga atiriri ni wega magurage tutauru na tugathambagio wega twakwihuraga ti kuguthukira ringi giti-shirt kana kivesti kia muthuri waku kana kivesti kiria kana giti-shirt kiria mutumia atindake agithigina nakio na kuria mugunda nigiguthukia ciga cianyu ni mukurwara ni mukugia na thina ni wega andu magena tutawe atare kiguki giguka ni mukurwara
Ari covid iroka. Nimekora tondu riri. Arikie kwihura hura uguo na gikuo gitari githeru ri. Acoke ringi nyoto uyu tondu ringi ndanyotokaga tondu mundu anatoboka handu aiguago guikara agitobokaga ri. Ahota gukorwo hindi ria athie ri. Ni hindi riu ningi agia na hinya ungi wa gukira wa gucoka ho ringi. Acoka na gitauru kiria gikuhurite thiari wa mundu rume kiuma na giko ri niki giguthie haria ni giko kiuru na watumia sometimes to nao ni makoragwo na thina ungi still wakwenda kuigua ringi hi ndarenda gukoma na muthuri wake ni araigua ta kumagarire muno. Atumia yogati ni yokire nyuaga yogati ni tumaga nginya njira ya mundu wanja ikage no tenderu mwega na tondu tenderu winja mundu ndakiota kuithema ri mundu rume riri arikia kuingira haria aigua hena kautenderu kega ti kwigumira aregumira ri onawe kwigumira kuria to gugitihie mutumia mundu rume ni ariguaga kwenda gucoka ho na onake mutumia ni ariguaga mwago wa gukorwo ati mundu urio maronana nake eho na ni araigua ene harathie wega heno tenderu akaigua kenete andu aya ona riria mari koragwo mari giko-ini kiu ngoro ciao ikenete andu acio ni marikenaga na ni mariguaga makenete tondu undu ucio ni wa ungai undu ucio ukoragwo gikirirwo tondu undu ucio ni ngai wa uheani. So it is good gukorwo no theru na nginya irio iria cirarugwo ni ibashirirwo wega kiria kirarugwo gikakorwo kiri kiega ndukae kuruga irio utabashirire wega na itathambitio wega mundu aria ningi acoke ario ni nda na ni agukuhariririe muthenya na ka message. In fact ni njiraga mundu ni wega kuharagiriria mutumia waku rimwe ona ka message ona kwa WhatsApp ukamwandikira kamwira no muthi ni kuri onanwa umuthi ni kuri inwo umuthi ni kuri thakwo yani mundu ucio gaikara ehariirie wega na yoka gikinya tene ukamwira ora ikarite wona kitu ka mbere yaku ukamugutha uguo tuthende twake gatugutha uguo konde ukaigua ari okuo onake akaigua nima mundu uyu ekuo nena bata na kiundu kiu kana giko kiria kia ona hena mundu igire atiri nda niguo ndonyithania ati andu ari muno mehiko-ini they don't matimumunyanaga they don't kiss na ni uri muno kwaga kumumunya mwendwa waku mumumunye wega no mumumunye na njira ya gitio ndugakimumunye torenda gugitua rurimi itacauka yakionda mumunya wega kumumunya no hambate mundu ucio wega ukimwiraga ni ngwendete ciugo icio in fact kwira mundu ni umwendete ni igongona ukoragwo kiruta na ni ngukwirite kwi magongona maingi kwi igongona ria kwira mundu ni wega kwi igongona ria kumurehera kindu to gutukuragwo ni njuu icio mukamurehera tubete na gatha na kwi igongona riu ria maguru na igongona ria maguru ritagwo ni andu othe mutumia karuta riake rikarite kando nake mundu me okaga turia maru tondu ino ni ta ngai ingi ya muthemba muna no akageithia ngai na makinya meranaga riu ni twakinya kuria kuo no horo ucio goka wega macio mothe no magongona ona kurehera mwendwa waku kindu gacuba rara ati toy horo ucio ni twe ikuo horo ucio ndiraumenya ndirawiguira haha na nikio ngirire ngithikiriria oya ndiokire magongona ni mamuthemba muingi ona kuruta indo ciaku muhuko uguo ukanengera mutumia waku ukamwira ati ici ni ciaku as a pocket money na in fact mutumia no akorwo nginya akena mushara wa bia nyingi muno no a value magana meri maria angiheo ni muthuri wake mwendwa wake endete to ni arona atiriri hau ni hoti wa mwendwa wako kinyite that means koro ino hoti munene no ahe nyingi na inyo tumia kira mundu aheo ni muthuri wake kuringana no hoti na woni tondu na inyo no mwe uria mawira rimwe marathie ni marathie mawira magashoot na rimwe magacoka thi appreciate mundu ucio na nawe muthuri kiri urenda kurugirwo hwaini ni ubatie kuga umuthi kwenda kikina na ugakorwo ni ugutigite mbeca ni ugutumite mbeca kana ni utumire mbeca tondu onake muthuri ni abatie kuga atiri umuthi ni ndiramis kindu kina oko ni ramis kanyama no ramis na gakima kana ramis gathamaki na gakima in fact ubatie kuga uguo na ukenayo if not so tariu ni twerekeire muthenya uyu wa wendo no we gukuyaga mutumia waku na mugathie nake gugacenjia environment to guo njui gutwiraga no mwathie ri he kindu kimwe njiraga andu menyererai muno thimu iria murathie nacio in fact ndi njiraga andu hindi o murathie ona no utige thimu nyumba if not so guraraini ingi ya guthiaga nayo happy na mutumia waku nigetha mwathie na kugatiga utindo ukihurwo thimu cia ringi cia gutuma nginya ugie na pressure na hindi ueherie mutumia waku environment ni ya mucie no psychologically ona mekira-ini ya maundu nduna mucenjia tondu orio tindaga thimu-ini orio tindaga ukiamukira thimu nginya cia wira no guo raciamukira ni arenda handu ekuheo privacy ati ona ukimwira ati ndi umumirie nja onake kaiguaga yes
my hubby ni anyumirie nja. Then we are going to conversation no tukada guthina mbere tondu ena kaundu mutungatiri Pastor Ben wa megatiga ni ati appreciation aikora no jigwete athuri makiuga ni atiriri na ni it is both side. Athuri ukona muthu taru Joe Wisdom akorwo we muthuri ni we urihaga nyumba even if it is your responsibility we shopping ya mucio no heanaga na kindu giothe kirahuthika thiini wa mucio uyu niwe yani niwe rutanagiria oro muthenya ku make sure ati bills ciaku no gutire hinde mutumia akoima na njira kwiri na nima onogo ni responsibility yakwa kwiri atiriri na itha wangania nitukenaga muno ni tondu ugo tutwarithagia tondu we nigetha wone indo icio ri ni gwitungumania witungumana even if it is your responsibility na njigwete athuri makiga atiriri na ni wega ona atumia merute hau ona athuri no merute ku appreciate na njira ringi ni tondu riri taru thaici ri no wikire mundu waku kindu no ndagucokagiria ngatho. Don't you think eo no it contribute ginya muthuri kuona ati tora aikoro ni atogana kampango akando handu na akahe ciringi 200 kamwa appreciate na gake na mwaka mucokerie ngatho ri no mutumia waku ringi mutigire 5,000 jo ndagucokagiria ngatho kiria mariaga na kiria manyuaga na kuria maikaraga niwe no ndari hindi ya gucokeria ngatho ndukuigwa we onawe kuria kwena rugoco ni ukwenda guthie kuo. Reke njuge atiriri ngugi event yo tu momuthi birthday yo ya Baba Jerry ri kana itha wa Moseri he maundu andu ni maheirwo opportunity ni ciana ciake cigubangite Esther Wanjiku Martin acio othe ni megubangite na Anto mabanga ri ni hakinyire handu manjia kumwariria baba wao na maundu maria me o mundu ekugaga ri about dad hindiria baba wao rugamire ri augire ni ndakena muno ni kuigua maundu macio tondu ndiri ndamaigua na ndona muthuri ucio ni akena ni maundu maria ungitua ni oi tondu mutiramwira maundu atekaga no akagwa nie ngika maundu macio murauga ri ndimekaga tondu ni nyendete mucie wako no nona riu ni arakena ni kwirwo ni amekaga hau ni hori ndareka tutirariha nyumba nigetha twirwo ni tweka wega no twerwo ni tuiguaga wega nyukena ni ukuigua wega ona kurutariria gwaku ni uigua you do more fithi tutirihaga nigetha tutamburwo no twerwo ni turageria ni tuiguaga wega tondu kuri nangi matageragia tondu ni kuri itoi ni kuri andu matari uhoro ucio na nikio rona atumia ingi makirira muno na kuunja tondu ciana ona muthe ni ehereire riria kwagire moritu tondu ni arona atiriri ndari giikara hau no iria araheo ino ona athuri ingi matiuraga kwao ni kwenda ni kuona atiriri wira wake ni uthukire. Alright, mutumia ndara understand, mutumia ndara mu understand arauga ni ndingehe mundu ina magegothate tu irio na nderu ndingehe ciana irio na ngohe irio haha muthuri akeherera rira kuga atiri ona no mundu meno ahe mutumia irio na nda complain ti hori turauga ithuĩ twikaga ni kwenda family citu na nikio ungihota tu mutumia tuthikiririe tabe wa mbogo ehare miharate ni uraigua uhoro uyu atiriria ona muthuri eka kaundu kau kanini just appreciate mwire ni weka wega ni kuri hafithio tondu ni mwaka uyu ni ndironete gwikite atia ona ciana cia ng'ania ri ni cingatirwo thengio ni undu wa gwika atia ni wiruta tutingatagwo tageragia gwetha kaundu ngi appreciate ono ko ni kanini mbura iria yaurire hindi ya ndungata ya Ngai uyu twerisha mbura iria yaurire yahanaga goko ka mundu gatu kanini erirwo thiurore kana hena matu akiuga maita wa mugwanja akiuga ni kari gatu kahana goko ka mundu na kau niko kaurire mbura mama ndenda kuga atiriri ethaga tiga tu kuonaga maria matareko onaga kau in fact by a magnifying glass kana microscope uka zoom hari kaundu kau kanini karekwo ugakanenehia kau niko ka buildaga confidence ya mundu ucio waku akuga angikorwo ndagano ngugitareke njire atumia aria maratwirorera na andu aria maratwirora haha mundurume hena maundu atukirie Ngai tondu ombitwo na muhiano wa Ngai na character imwe mundurume oete ya Ngai ni kwenda kugocwo tondu Ngai ariaga ugoci mundurume ni endaga kuganwo mundurume ni endaga gutamburwo
agoka akerwo nyonire wahetũka hau kambe ũguo ĩ ona kaĩ ngũkiuga nĩ mũthuri ũrĩa wakwa nĩ ndirĩga gũkuona ũrĩa ũtenderete wega. You get my point. Riu wamwĩra ũguo rĩ akanjia kuona hĩndĩ rĩngĩ nĩ araiguĩte athiĩte thĩ, nĩ araiguĩte afya yake ĩtarĩ njega, no amwĩra ũguo akanjia kũigua wow, yani mũtumia wakwa onekĩraga kuo. To atumia marĩragwo atĩ nĩ smart mekĩra, onawe ũkiumana nĩguo rĩu ũkĩrutanĩirie mũndũ wa Ngai ũngĩkĩigua wega wĩrĩtwo nĩguo thire kũngania nginya matai. No we nĩ njũĩ nĩ wĩragwo, we nĩ wĩragwo, we nĩ njũĩ nĩ wĩragwo. Rĩu rĩ ona ni nĩ njĩragwo by the way, nĩ njĩragwo na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mutumia kwetagwo Mũmbi, nĩ mũmũyano kagũkũ, nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ in fact if there is someone ni undeithĩtie personally tondũ I know I'm a man of so many weaknesses, no mũndũ ũrĩa ũni understandaga na akanyũmba na agathondeka ũguo hana atĩ ona nĩ ngũthiĩ njĩkĩre njĩre hai iyo shati itiraringana cenjia agathia kanjira ukivaa hii na hii itaingia nona koguo ona nĩ njiguaga wega niĩ nĩ njiguaga wega rĩrĩa nyandĩkĩra ka message akanjira I thank God you are a good husband, you know you are the best father of our children. Tondũ nĩ kũrĩ bad husband at the same time. Rĩu niĩ nĩ njiguaga wega ndona kame ona ingĩkorwo ndĩ wabici nyambaga gũkĩra ngeka press up ta hau tarũ nginyĩtie 50 rĩu ngaciĩka ũguo tondũ nĩ ndaigua he kĩndũ ndekĩrwo na ndĩ wabici ndĩ wiki nyamba gũcokia kamũrango ngamba gũcithie hau njigue wega tondũ he mũndũ wanjĩra ũndũ na atumia matigatĩki maũndũ maya for granted. Kiugo gĩothe wĩraga mũthuri waku gĩ positive kana kĩ negative no kĩmwake kana kĩmwakũre. Ũngĩra mũthuri waku ciugo cia affirmation na hau niho ngũgĩũkũ njĩtĩkĩria njĩre andũ aya ũhoro wa the love languages iria cikoragwo ho. Harĩ mũndũ wakagwo na kĩndũ twĩtaga words of affirmation, ciugo cia kwambatĩria mũndũ kũmwĩra atĩ we ona ingĩtua kũhika rĩngĩ we nĩwe ingĩhikĩra, atĩ we nĩ njũĩ ona guikarite oguo ni nyonaga kwirutanĩria gwaku. Niĩ ndi ndona mũthuri wĩkĩo tawe nguonaga ngaririkana our father ũrĩa erutanagĩria twĩ ciana 6 kana twĩ ciana 9 na no arĩhaga bithi na yani ũkageria kwaba mũndũ ũcio kamwĩra na niĩ nĩ menyaga no ũkaumĩra, nĩ menyaga he handũ tũtwaraga, ciugo icio cianjagia gũkĩria mũndũ ũcio kũhanĩte tara network ukona Elio nĩ anjia kwambatĩra, nĩ anjia kuga ona he handũ he mũndũ ngathi kuona hana hĩndĩ ĩyo ndarĩ wĩra aratinda aku akiona movie cia DJ kũu nyũmba aiguaga mĩcinga you know agacoka kona mũthuri nĩ anjia kumĩra tondũ nĩ agĩa na confidence. Hena bara nyingĩ mũno athuri mararũa na gũkũ nja ngũgĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri akinya mũciĩ akora atmosphere kana environment ĩramũaffirm nĩ aiguaga agĩa hinya. And I also want to add to you atĩ andũ kĩmũno me thĩinĩ wa kĩhiko rĩ nĩ maikara kĩhiko nĩ tondũ wa ciana ciao tondũ ainũka ciana ciake nĩ imũkenagĩrĩra. And it's good to tell these women tũmere atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ me responsible gũtirĩ kĩndũ kĩmũkenagia tainũka gwake kuona ciana ciake ikĩmũkenerera. Mũndũ nĩ aiguaga atuĩka uplifted tondũ ciana ciake ciabamaga atĩrĩrĩ you are my dad, thank you nĩ tondũ wa gũka na kĩna kiugo. So you know I want you to continue kuga atĩrĩrĩ nĩ wega ona andũ marekĩrwo ũtũũro makĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ good husband and bad husband at the same time. Rĩu mũndũ ũyũ good rĩ endaga kwĩrwo atĩrĩ at least ona njĩkĩte ũguo rĩ yani nduonaga mwĩre hĩndĩ ĩyo eho tondũ rĩu agĩkua rĩ nĩguo ũgakĩmũgana hora ndũmũhe mahũa make thaa ici nĩguo madam wĩtagwo Esther erire baba auga baba tũrenda gũkũhe mahũa maku wĩ muoyo tondũ rĩrĩ you have done it nĩ ũtũthomithĩtie nĩ wĩkĩte you know mũthuri ũcio nĩ mũkũrũ no araigua agĩtwĩra tũgũre shares cia kambuni fulani na an 80-year-old man ko ndĩrenda kuga atĩrĩ nĩ twendaga ona ithuĩ kwĩrwo tondũ show ĩno nĩ ya merire reke tũmĩhũthĩre kwĩhũrĩra you know kwĩhĩkĩra campaign twĩrage itweka wega onokorwo ngĩrĩ na maũru maingĩ wa mĩgate rĩ onokorwo ndiĩkaga na hakĩrĩ o kaũndũ you know hakĩagĩte o kũu mũrĩ nĩ gwakwa kĩrĩa mũrĩaga nĩ mũkĩrĩaga ona gathomo rĩ wakĩhũra nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe. Ĩniũĩ arĩu nĩ mageragĩra hau hanyu
riu ndirakiarĩria arĩa me kũrĩa diaspora arĩu nĩ mageraga makinya hau haitu tondu nĩ moĩ nĩ kũrĩ mũthuri mũcio magakira makahĩtũka makirĩte magathi kũnegenera itũra rĩu mũthuri ũcio angĩhĩtia hore nginya mĩrĩu ĩngĩũkaga kũrũndanĩra hau nja nginya mairigũrage ũrage nginya mũndũ akĩinũka airigũra gwaku nĩgetha one kĩndũ gĩa gũthi nakĩo no kwĩ mũthuri ona hatarĩ ũndũ mũnene areka nĩ harĩ gĩtĩo kĩgĩaga thĩinĩ wa mũciĩ ũcio kuguo tiga kuona atĩ no kamũndũ gatarehura ngi hau aca mũthuri ũcio hena wĩra araruta ona gũkorwo tu hau. Let me tell you kũrĩ atumia na ũngĩenda kũmenya mũthuri ũcio nĩ wa bata ona ategwĩka maũndũ macio maingĩ ũngĩendeke-rĩ ta thiĩ kwĩ mũtumia wa ndigwa ta thiĩ ũhoe mũtumia wa ndigwa ũhoro tondũ nĩ egũkũhe nĩ egũkwĩra niĩ nĩ hoyaga korwo mũthuri wakwa arĩ o muoyo no rĩrĩa arĩho rĩngĩ ndonekaga ta nduaga nĩwe nginya brothers na sisters cia mũtumia cia mũciĩ fulani mũciĩ ũcio wĩna mũndũ matikinyakinyangaga tarĩu mũtumia wakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria no mũthĩ angĩhĩtie here ũguo gũtuĩka kũu nĩkuo marĩteremaga ona suspect wa mbere wa kũraga mũthuri akoragwo arĩ ũcio. Thank you. Na mbara nyingĩ ũngĩthiĩ ũrore mbara iria windows mararũa na magoti macira marĩa mekuo nĩ ũkũhota ku appreciate gathe kau gaku kahana wa ngũra hau nĩ ũgũka appreciate gakware kaurona gakometa hau gĩtĩ-inĩ kau ũguo kũgiragĩria ndirũ nyingĩ mũno no kũng'orotaga gathe kau gatamenyanagia Mutha na Harũni no arĩ mũkũrũ kau no ũhote gũgatĩa no keraga Ngai nĩ wega tondũ ona ciana ciaku nĩ cirĩ mũndũ cireta baba ciana ciaku citingĩtwo cia ngoriai aca ciana ciaku cina baba wao na baba ũcio wawe hau-rĩ no cilan ũrĩa matangĩkorwo me a good father na ũrĩa mangĩkorwo me a good father tondũ mũndũ mwega na do you know Ngũgĩ ona mũndũ ũrĩa mũru mũno mũndũ ũrĩa mwaganu mũno ũrĩa mũru mũno itũra-inĩ no arĩ kawega gake na ndanakwĩra ũguo atĩ no akoragwo a good example ya mũndũ mũru atĩ andũ matikĩana example nake ndũkahane ng'ania nĩ kuguo no example njega ya mũndũ mũru kĩu nĩ kĩmenyithia kĩiganu na tondũ nĩ maramuona-rĩ atangĩrĩho-rĩ andũ no story andũ mangĩheagwo ndũkanatuĩke kĩna no rĩu tondũ ũcio hau nĩ mũrerwo na mũtikahane ng'ania ndũkananyue bangi ndũkahane ng'ania kuguo gũtirĩ mũndũ wagaga kawega gake na rekei njoe mweke ũyũ kũmũthaitha arĩ na ariũ a ithe witũ ndĩco-inĩ ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja ĩtagwo kwĩbanga ndĩmũthaithe geragia kuona kawega thĩinĩ wa mũndũ ũcio waku geragia kuona kawega ethaga kawega eheria ndoro eheria gĩko kĩrĩa gĩothe ũrona enakĩo eheria wagi eheria maũndũ marĩa mothe atareka wone kaũndũ kau kanini areka atĩ ona acererwo kũinũka nĩ arainũkire kũrĩ mathiaga makahũra wiki na matirauga kũrĩa marĩ no kandakorio ahana thitima rathondekete environment ndoragio ahana thitima yora yacoka ndũmĩũrage yuma koguo nĩ harĩ love language ĩyo ĩtagwo words of affirmation ĩra mũthuri waku mwafamu mũhe ciugo cia kũmũtirĩrĩra. Number 2 nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga iheo. Ngũgĩ reke ngũrie Ngũgĩ ũngĩkora mũtumia wakwa kũgũrĩire tũthogithi kandathani kamwe-rĩ na tũvesti ũiguaga atĩ nĩ gũkena mũno nĩ ngũigua wega mũno tondũ rekei ndĩmwĩre mũndũrũme no ekĩre gabethiti ndĩraria ũhoro wa gabethiti gathire mũgongo na no aragekĩra na ndarĩ na ũhoro ithuĩ tũtiroraga nĩkĩ tũrekĩra ithuĩ ona tũngĩona kĩrũcati ũrĩkaga igũrũ gĩgoka kĩharũkĩte-rĩ ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ-rĩ niĩ twanahĩtania na mawaifu atetwo gavesti na karĩ gatarũku tondũ dry insist nĩ kega tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ attachment na nguo wagate nĩkĩ tarĩu ũmũthĩ ũyũ njĩtirwo sitting there walker nguo ici ciothe tauga kĩrĩa ũrekĩra na kĩrĩa ũtarekĩra citigũtinda haha cikĩnogia nyũmba ndaruta ngona ĩno ndĩna mĩaka ĩrĩ itarĩ ndamĩkĩra no ndĩrauga ndĩgateo yani ngarigwo atĩ nĩ yake na ndiĩkagĩra ndĩna mĩaka ta ĩrĩ kana ĩtatũ ndirĩ ndekĩra no atua kũmĩruta ngaigua nĩ tũrĩ ka attachment ka mũthemba twerewagei
Ni tweka attachment kau. Gavesti ni gathirire gacati ni gathirire nginya guku karathi gakiingagiria riera macinani. Kaya pesa ri. Wewe ndio kuinyita *420# *420#. Nikatope tuhe motani vitu pesa cia *420# wacoka wathura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 99 motani witu haha etagwo Jackson Gicuki we mwega mwega muno we mwena uriko wa bũrũri wa Kenya mũrũithe witu ni mwena wa Naikuru ni ukuinyite *420# ni ndikoingirite kuo ndacagũra box na bemwe riu Valentine waikio kĩgĩa gũthondeka mũtũrĩre waku 106 congratulations. Thank you. Riwe no na tufeza twagutwara mwendo waku auti. No ginya. Thank you very much ndakena muno no genda hoini mwega no thina be na kwibanga. Thank you. Asante sana cietagwo Jackson Gicuki ni motani witu wa ciringi ngina ingi ciringi 105 na hotha mutaratara ucio ndirakwira *420# asoka thura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 asoka ekira ciringi 99 ekira ukinongera TV ni yaku ni akorwo gikiro maundu macio mothe arumeni mari attachment uguo toiguo Pastor Joe Wisdom aroiga nigetha riri twote ku appreciate na twote guthie na mbere ndukana hendu ngenda kuongerera in fact uhoro wa andu gucokaniria ngatho ri ni kindu kimwe gitumaga mundu aigue etikirikite kou ari na mongerera atiri na ndikwira gutinia wira atiriri wira tumia ni tuiguaga uru muno wina nyota ya kwenda kuria gathiguku aku disappoint mundu mene iguaga uru muno onogoro even if you are not doing it for yourself do it for me dina bere no horo riu ni wega mundu rume appreciate to kaneritwo ni ekite wega ri ngoro yake ni igiaga na hinya na in fact ni coka ukaigua ginya mundu ucio kiuga ati nie ni ndi mutumia mwega no kaigua ginya ni aramuraha tondu ni kiheo ahetwo ni Ngai tondu ti andu othe mahetwo atumia aria ega no kuri atumia a kibimbi ndukae kuriganirwo ati mundu ungiigua handu ha guikarania nake kaboture kona-ini ka nyumba iguru ni tondu wa maundu maria egugukoria na hindi ria mundu acokerio ngatho no ta uria muciari no ta uria kana gokite harire gakamwira ni wega tondu wa kiria wa murehera mwana ucio ni iguaga akenete ni baba wao areherwo kindu na ni amwiraga ni wega riu onake muthuri eritwo ni wega ni agiaga na kahinya kangi na akagĩa na gikeno kingi gitumaga ngoro yake igie na kĩo gĩa gwetha indo ingĩ nyingĩ ona eciragie nĩ iheo irĩkũ angĩrehera mũtumia wake nigetha agie nacio ũndũ ũcio ũngĩ no toguo ũroiga atĩ mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa abatara kũigua nĩ arenda kuonana na mũtumia wake rĩ ngoro yake nĩ hinyĩrĩrĩkaga mũno hĩndĩ ĩrĩa angĩkora atĩ mũtumia ũrĩa wake egũthiĩte kũrĩ we na okĩte kũrĩ we ehokekete ehokekete koiga atĩ ndĩrenda gũthiĩ kũrĩ indo ciakwa tondũ nĩcio ciakwa agicoka gukinya kuo agakora atiriri arakora mundu ngathĩtie ona ndarenda nginya amukuhĩrĩrie na athi kumukuhĩrĩria ri ukaigua ni aramugutha na kagokora kana agakora riu ukonde kumugutha na kagokora ri amwikĩrĩire toyo urenda guthie kurangira itura ria nja ukamera murume twikaga mathabu ndehe nyumba kiria murire ni ni nginya uko muraikara ni kanyamu kare kanini ngikiruma ni mwanyima riu niki kingirire ngietereire guku ona muthuri ucio no erute muoyo na meciria ma mundu memeciragia atiriri ingio giki ndaimwa hari ingikiruta ku no inye muri ahonoku no kwina atumia nginya marera athuri ao nduthi ukagure na kuu na ni uru muno kumwira oguo tondu riu ri wa mwika atia wa mutumaku wa mutwaririria uru-ini niki tondu athie na kuu tondu no athie ri kuringana na ciugo icio amwira ri tondu ciugo ikiri hinya ri in fact ri matimenyaga ati kiria wera mundu ni kuhanda urahanda he muthenya gigakinya kijaminate na kirikia gukura oguo ni ukageragia ri kumuhita ahanite thenge itura kana ahanite ndegwa arugira nginya cucu akuru gutiri kundu atararuga gwate muthuri wakwira cucu gutiri kundu atarathie na waganu nde moru nduri handafu waganu ni moru muno na nduri mathabu mangi wikaga tondu riria mundu ambiriria kuingira waganu-ini uguo athiaga toyo uhinguriirwo ndini tatia so ni uru
kiria arabatara na nĩ njũragia andũ atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ kĩahithirwo mũhithĩre wĩho nĩ Ngai we mwene rĩ ũraima mwana ũrĩa ũngĩ nĩkĩ na ndũngĩrĩa ndũngĩhe baba wanyu ndũngĩhe mama wanyu ona ndũngĩrugĩra mwana arĩe ona ndũngĩrugĩra mwana arĩe ona ndũngĩru ona we mwenye wĩ mũgũtu rĩ ndũngĩruga ũrĩe na gĩtithiraga gĩkware Joka ime mwana ũrĩa ũngĩ atwajerira mwana wene nĩkĩ arare na ng'aragu ona ko nĩ mũrũguo no wendia herithio ũguo aimagwo kĩndũ gĩtangĩrĩo na kanua mũndũ ahũne na nĩ ng'aragu nene mũno ng'aragu ĩyo nĩ njũru mũno nĩ ĩbataraga kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta rĩu andũ mangĩrega gwĩkana ũrĩa kwagĩrĩire rĩ mũndũme age kũnengererio gatura kau na ge kanini na by the way ni kegororeke ngwire to ta riu riria mundu ucio angirwo ati ni athie na kuga kagure oimagari oguo utare ndeguthie ku mwako matheri eguthie na nyamakiro na athie na sukari acoke akiuma kou ni arirwo ati rucio agangas ni guthire rathira ngaciathire cia ikurukire ona ethira gekiruga cai ona ethira gekiruga cai ni kuhoria mahoragia akona betongi ni bera we na tiwana kai muraria through XP uhoro ria muraria atire mundu wa Ngai ndeto ici twaragia ni ndeto iria tuiguite na twanona nengogi urekirira mikao nginya ngona atiriri okora ena ugi hena revelation enayo gugicoka gukinya ruci ni ugicoka ona nduninite ndeka cigana ona ri ni uhuriirwo thimu ukambiriria kwirwo ati mami witu ri ni arakorora na henda warabatara na ndiri na ngiri igiri ningi ukarigwo ni atia gwika ugagituma yani wambagie gutwaririria mucii waku hathara no kambia kwanangaga no kambiria kwanangaga kirathimo kiria Ngai amurathimite no wewe mutumia ni watumire kirathimo giaku gikanangwo handu ha ukiramate so ni wega mundurume hindi ria oka mucii ri ni appreciatewo na korwo ni abatarite ni undu ucio ri ni atige kuimwo tondu riu ri urenda thie ku na hau in fact ni hatumaga arume riu ningi megwitigira guthina kuunja makambiriria kwigwataga migwate kwiragwo gwiceka kurora tinda ugakora mundu ucio ni athire bafu no muikarire uria ikara na mukaire uria kaya ri ni warigwo atiri mundu ni egwithambite ri na mundu uyu tigwiteithia areteithia wathikiriria ri ucio timwiteithirie wa bata uyu ungi riu mundu ucio agakorwo maundu maria ambiriria gwika ni ambiriria kuma nginya njaini ya Ngai na ni ambiriria kuma maundu-ini ma unduire ni ambiriria gwika maundu maria matagiriire mundu ucio ageraga cira kau riu mutumia nawe kwi hindi ukanyitwo ni mung'aro na ni ukang'ara muno hakuhi uringike tondu kiria we kiria wahandire riu ni giakurire nake riu ni atuire itua atiriri nanie ndire hindi ngakuhingiria bata uria wendete onawe ni ukebanga na in fact ni kwenda kumuthaitha ndimwire atiriri menyanirirai tondu mwamenyanirira kihiko ni gigutura mwamenyanirira micii ni kwagira mwamenyanirira ona kiria murionaga Ngai ni ari kirathimaga ni kiri koragwo kiri na gutura na ni muri hotaga kugia na development muhakahota gwika maundu manyu mukahota guthie na mbere ciana ni iri hagirwo school fees gutari na kung'ang'ana ona ye wafataraga cuire kega ni uri thondekagwo gutari na kung'ang'ana wafatara no ko ni guthie kuna muciari waku na kana kumugurira cukari ona kana kugurira mamu wanyu kirinda na fiu atumia ni ngumuthaitha muno na Ngai ndimwire ati ukigurira mamu wanyu kirinda okoro nyine wa muthuri eho onake muguragire kirinda tondu tigane nyine wa muthuri wa guciarire mwana akirera mwana ucio agiciara mwana wa kahi akimurera akiigana agithomithio akiigana tafadhali uririkanage ati onake nyina no ta nyukwa uguo ukirora mamu wanyu muguciari no ukirora baba wanyu muguciari na mukureri na muguthomithia onake ithe wa muthuri na nyina wa muthuri ri ni marabatara kurorwo ugiikiria mamu wanyu gakiri ona nyina wa muthuri muikagiria gakiri no kamugeithagia na hau niho njiraga atumia hau niho ugu create friendship ya gutura tene na tene iria ritumaga nyina wa muthuri ri
eriririe ona othi ugacere no ti uturage wigwatagirire mundu ta ngamu umwigwatagirire uguo nginya ndungienda kuigua nginya ni aritie na nyina ni uri araigua kumukirira avana undu ucio ti ungai no undu ucio ndungituma wirathimirwo ona cio ciana ciaku umenye no ikagimara no ikahikania na no ikahika good kirio handaga no kio kagetha I think no kagetha gitikiriire I think that's the biggest lesson ati you know ati kira mundu handa no kio kagetha just a matter of time maundu moke macenjetie na ndina nikurikia turarikiria kuguo no wega ngurike ni wira turira ati turamotani tutuko tukinegera mbeca thutha kaida gatari kunene na ni mundu ugutikira kuhinya *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 no arike wikugo wikire okay na maundu mothe nimokoro memega you know the conversation is still growing and growing and growing no na tare motu iciragia tare kwanda turahanda njo do we think ni turura tatu iciragia uguo ona guthiaga atiriri nguge na undu ucio riria ndatua kuwiciria ni unjikagira kiha muno no gatuma ndecirie ria keri tariu tondu rimwe aciari ni mekaga maundu ri na ringi ugeka undu utegwiciria undu ucio hari andu marona tondu hari ona ciana ci involved maundu-ini macio uguo reka ri no wende uguo we wita mutumia ureka muthuri waku uguo ri no wende your daughter ageko ni mundu ungi uguo you must ask yourself that question anyita tondu rimwe ni tutuika very selfish kwiyenda no ndureka atiriri tugaga life is an echo it gives you back what you have given to it we wita muthuri ugika maundu maria ureka ri ni wende mwariguo ageko maundu macio ureka we koguo muturire towe your life is not just about you ni ukuwete maundu maingi muno na nikiona nginya when we are dealing with in-laws ni nyendaga kuria nginya aciari uguo uratriti in-law no wende you know mwariguo kuria hikite atirito uguo no wende muruguo kuria you know ahikanite atirito uguo uratriti uyu woka tondu kuria andu makihikanitie micii no wende ciana ciaku cione maundu macio we uronania ta megutire mundu ungikwira tondu uguo niguo tuhana tuonaga undu uria tureka turathirira hau no maundu maria mothe twikaga we carry it forward ni tugoka kugetha matuko maroka ni tugoka kumagetha matuko maroka njuge atiriri ngugi na discussion ino ni njega muno he madam witagwo Tabe Bogo wa kuria the Kifoikas kuria miharate ranjira ni aratwira ranjira ni turamurathima muno ti ona koroni hauma muhothi ni angiatuma uo ni gwibanga horo cio wa muhothi ena muthuri ena muthe gicokeria muthuri ngatho nginya akene ya mutura igongona na haria mundu ungi witagwo Macharia wa Gaceru aranjira tugeithie baba wa witagwo Mr Gaceru haria macinari Faite wa Gitonga haria junction mundu gwitwo Macharia wa thitima andu acio othe maranjira ndimatumire ngeithi yaratakwa Boni the Baba ni ekunjirite ndume ngeithi na mundu uyu ungi nake ndikwenda kurwa bara nie ni ngwenda kwihokeka he mundu gwitwo Mr Solomon kana wa Iva ekuria macinari wa Munyiri Macharia wa thitima inyuothe mwamukire ngeithi icio tondu ni cianyu Kazungu kuria Choma Girigiri ukiendia nyama kwanza Gathungu anjiraga ngugeithie muno he kana itagwo Kazungu wa migati anogoraga ririo rigera Girigiri ri ndina mandukari ha nyama we ungikenda kuri ungikahetoka Girigiri wage kuria nyama ni kwiyendera ndani ndakwira na matiriri tondu ndirathie o mwena ucio ica ikuhiri kugera hotu ni ngumuhe namba yaku ni gukuhurira karibu kugo batero ucio we mama wa muriori ngeja bendiki mauru marende na mawiki na mundu gwitwo Anibie kuria witagwo atega tauni gaka geki ha Kiruguya
Kutus kana ti Kutus gaka keha Kagio haria Kagio ndanyite ngeithia andu acio Kagio muno twina muno matuthikagiriria ku andu aya othe mundu gwitwo James ekuria Meru turerorwo nginya Meru yes ni hari andu ona ni matwirораgira muno emwe witagwo Kirimi na ungi witagwo Rosemary Kombia na ungi witagwo Patrick na ni hari muthuri witagwo muhunjia kwanja utwirораgira witagwo Kimotho. So we have got so many people amwena ucio. There are many. In fact tabari ya kwibanga is the best. Na Kamau wa Glory wa mukire ngeithi Kamau wa Glory nake akoragwo haria Ruiru athondekaga andu ndwara ona ndi gutiri hindu arutaga wira ucio ni guthondekwo ni ndathondekagwo ni mwenyewe. Ndenda turekererie as we have said wendo rukurikagira niki twicire ni kuhanda turahanda. Yes ni kuhanda turahanda na no nyende gwikira kiria hau tondu ngugaga atiriri ngugi witu ati ni wega andu na conflict nyingi cia micii ngugiri ciukaga ni undu wa andu kwaga kumenyana tondu ingi understand uria ngugi endaga ri no hote guikarania nake no gwa hana. Yes kuri andu tariu andu magikura ri no igwa makirana ng'ania witu ni ahiukagirwo ng'ania witu ndoi kwiyuriria ng'ania witu no gwa andu mamenyanaga makahota gukuranira hamwe uguo noguo muthuri na mutumia bafati gukoma amenyanite thiini wa mucii nigetha mutie kuranganaga muno. You know itondo tikindu muratigana rucio tugire atiriri mwaka hamwe ni future mwendaga gwaka hamwe tondu ningi ndurenda guikara kihiko-ini we thiini na nduri thiini tondu hatire progress muka register kaba mugitigane mundu athie agi progress tondu gutire kindu kiuru na aria maratwirira ni moyo horo uyu ta guikara kihiko-ini mutirakura mutirakua ni ta mundu murwaru ndekua ndehona riu aikarite uguo akagiria you know no besa arahuthira ona ta tukurera ng'ombe ndiciaraga ndiendaga ndume ni disaster koragwo injuru muno koguo nigetha muhote gwikuria ri ni hari kaundu kau ga kumenyana ukamenya atiriri mutumia wakwa ri ahana atia endaga atia nguhota guikarania nake atia na tondu ni ahiukagirwo ri ni reke ngoro ndi mundu wa gucoka wa gucoka thi na njoke ngwire atiriri wewe ta muthuri ri tiga guthikagiriria tu andu na kuu ugathi gwika uria marauga na kuu we rani mucii waku kuringana na uria mucii waku hana micii ndihananaga ugucocerwo ni andu na kuu ucocerwo ni andu uthi uthukie gwaku kwanza nona na ndare muthuri uratwirorera haha tondu athuri amwe mathia kwiyata na guku makiugaga uria kwao nio kusema ni makinya mucii ni gukira makiraga na nikio kwao kurugamite akiraga ta igana ria mbugu na we nayo kauga no guthi gusema gwaku gathi gugathuka athuri acio hindi ro gari magakwira riu ri hatiri undu tungiguteithia tondu gutire mundu witikagira gukuhe thiri cia gwake moka guku kuga ati nie mutumia wakwa nie ekaga gutire njuhiga gutire njuaji ituirie mucii angikona uriganirwo ni maundu maria mothe ndauga ndukae kuriganirwo ati gutire njuaji mutumia kana muthuri ituirie mucii mucii uturagio ni kwinyihaniria mucii uturagio ni guteana mucii uturagio ni wendo na njuge he indo ithatu muthuri endaga muthuri ni endaga gitio muthuri ucio uria regardless uria hana reke muthuri ucio amenye ni umutiite wita mutumia wake na wonie ciana gutia ithe regardless ya uria hana tondu ni mbegu urahanda ungimonia ni unyararite ithe aria aku ni makahika ni makanyarara athuri yao na thina ucio no ugacokerera. Number 2 muthuri apart from kwenda gutio ni endete thayu muthuri ni endete thayu ati nginya hindi aramukirwo nyumba ni aramenya that is ati ona face opposition na hurane bara na guku market na ni arimenya hari arithie guikara hena thayu tondu gutire kindu kiuru ta hari urathi kurira utengeretio ni thu na kuunja ugakorona niho hena ugwati uria munene makiri muthuri ni endete thayu. Number 3 muthuri ni endete irio njega na irio ni mithemba iri cia kuria na kanua na icio ingi ndikwenda kuongerera undu cia kenda wa mukonya. Okay, thank you very much. I think we can wrap it up there. Na tucokie ngatho cia manyamo tondu twarite hamwe na ithie. It was a very great conversation igi micii ni menyererwo ni tumenyanirire kiko ni kia fata we all need each other na maundu mothe ni mekorwo Pastor Ben amegate kwenda ku opportunity ya kuuga ciugo ciaku cia muthia tukirikiriria na ukirikagiria discussion ino turaririria. Asante. Wambere twambe tucokerie eroreri aitu aingi muno aria megwitwirораgira tumacokerie ngatho
mutumia mutungatiri na muthuri wake no mutungatiri Mr. Thiga na Pastor Thiga na mutumia wake Hana Ng'ang'a kana Thiga tumwitaga Hana Ng'ang'a tondu no turutaga wira nake kambuni iyo itagwo ya Green Health. Ni maratwirora me mwena wa Morem na tucokerie ingi ngatho nginya ta mwarimu wiho itagwo Teacher Tesi Mushiri. There are so many aria maratwirorera, tumucokerie ngatho na tumwire ni wega. Ona Susan Moas, God bless you so much. Ona Reverend Monica Thiani tugacokia ngatho. Ni ngwenda kuga ati oma ungienda guturia kihiko giaku, no ungienda guturia mucii waku, no ungienda ciana ciaku nacio ikona wega, onawe tuika mundu mwega no tuike mumenyaniriri wa kumenyerera ngoro ya mundu ucio ungi, tondu gutiri kindu kiuruta ngoro etihitio. Kironda no kihone na mundu ni athia akariganira onaga ni tondu wa aririkanaga ni tondu wa kirema kiria arona. No ungitihia mundu ngoro na ciugo njuru, ciugo icio onokorwo mundu ucio ni egukuohera igutura irurumukaga. Undu uria ingenda kumwira ni atiriri, ni kaba gwika wega tondu wega ucio ni ugagucokerera, na mundu ucio angiririkana one wega uria umwikaga mundu ucio ni egutura akuhoyagira wone mawega. Uguo ni wega tutuike andu a gwika wega, tutuike andu a kuhanda maundu mega, tondu maundu macio mega ni magatukora thutha-ini, na maundu macio mega ni makagethwo ni ciana citu. Angikorwo Ngai ni igaga ati ni ngakinyiria ruciaro rwa mbere ona rwa kana uru wa maitheri inaguo wega uria tungihanda ona ithui tungihanda wega, Ngai witu ni agatuma wega ucio tukinyirire, nacio family citu ni cigutura ciendathime. Ona aria marituonaga ni marituikaga agude, ni marionaga turi a good example. Otogu gugwa Karanja guturite tiriri, mundu angituika a bad example, andu meragwo ndukahane ng'ania. Riu ni kaba utuike mundu mwega, andu meragwo ate hana ng'ania nigetha miturire yagire na twage kurituhanira. Undu uria uraigua ndurenda ri njira na njira ya gitio. Undu uria uraigua ni uragukenia ira mundu ucio mwendwa waku na njira ya gitio. Twakinya hau Ngai witu nake ni aguthi na mbere na guturathima. Ni nguga Ngai witu amurathime na mwike wega, murori magukumia, muroturio ni Ngai, na mwaka-ini uyu Ngai aromuhe kiria giothe mwiririirie. Na ni nguga u onokoro ni tukiinaga tugathie kuraya, no nyende kuga atiriri hau uri agikondu nditiho weriragirie gukinya ri ciana ciaku nacio igikinya ri Ngai no agukinyie onawe, tondu Ngai ni ari hinya wa gutengatengeria mundu, Ngai ni ari hinya wa gutuma kiria giothe waniririria akuhe, tondu Ngai kirathimo giake akoragwo nakio moko-ini make. Ngai witu amurathime na mwike wega, Ngai witu amutuge, Ngai witu amuikaragie. Marito makwa ni Pastor Ben wa Migate, ndio kure ndora phase 2 kanitha-ini wa The Last Minute Christian Church, na Ngai witu aromuikaragia na aromuikaga maundu mega. Thiini wa Facebook Pastor Ben wa Migate, TikTok Pastor Ben wa Migate Benson Kamau, guothe ona thiini wa YouTube ni Pastor Ben wa Migate Benson Kamau. Ngai wa Ibrahim na Isaka na Jakubu aromurathima na aromuturia. Namba ya thimu ni 0705 3777 777. Kifugu mugwanja kifugu ithano ithatu mugwanja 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 mugwanja. Ngai wa mwaro murathima murori magukumia na Ngai arorathima Kameme TV na tafarida ya kwibanga ngugi Ngai aroguturia. Amen. Thank you. Haya, twambe tuyane mbeca mundu oire thimu yake hinya *420# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 ali kiugo ekira okira ciringi 99. Tunengere motani witu no yaturikiririe Consolata wa Mbui wi mwega. Ndi mwega muno. Ni wigirie kura gwa *420#. Ni nguthiite kuo. Wathura box ki? Ni ndathura box number 5. Wahota na mbea cigana? 100. Congratulations. Thank you so much. Oge na wiki njega na Valentine yaku ikwagirire. Na nietaguo. Asante, thank you. Ena murajira Pastor Joe ngwire ati uthikiririe urikiririe horo wigie love languages ukira papaga. Okay. Reke njuge love language tugire ni hari words of affirmation kwira mundu ciugo njega iria cingi mwaka ti kumomomora. Number 2 tauga ni hari iheo kugaragira muthuri waku tucidiscussaga rimwe twerekeirie atumia no ni ngwenda guciaria ndicirorereirie athuri ngurira muthuri waku tuthogithi twega tuvesti tu indo ta tu ni tukenagia mundu na tugacokia mundu muoyo. Ni hari ngi twitaga touch. Yes. Rimwe ni wega gwika muthuri waku tu massage riria umite na kuwe munogu ni ukoya mitharigo yake umimoyage uguo ndui riu massage na ni wega wira ni tuiguaga wega muno kuhutahutio kugutuma mundu igwe wega muno ya ukamoya muthuri waku tu magota mara ni ndiramenya umuthi kuria utwikanitie to maguru guothe to maguru ni ukamumoya muthuri ona kiaga kiura itheru
no gakorwo wina kiria wina tumaguta tunungi wega turi uramumoya nagu in fact tondu uraria tari itheru inu mundu ni abati kuroraga indo cia muthuri wake nginya waru cia muthuri wake agacithimaga uritu uguo kamenya kana no cirathie wega tondu tari mundu ni abati kumenya ati waru imu ni ikoragwo iri nene neno ingi ni ikoragwo iri nini uguo ni abati guciroraga na maroraga cia twana twa tuhi tondu gwikana ndirarorire mutungatiri njugu gwikana karokire riu kana kau ni ukarigwo kau ndungihoera ni wire nyina agatware thibitari gathige corporation tene ni tene gatire twaru ni twacokire na thiini waru imu ni acokire na thiini ni uranyita ugu ni ubati gukoragwo ukirora mwana waku we mutumia yang hoya kirira ginya kuri atumia ari akuru umenye ati twaru twa mwana wa kahi tubati uko tuothe turi nja turi tweri no karoraga tondu kamwe ni gakorwo kanini na kamwe ni gakorwo kanini good haya rikiriria ni kuri andu angi mendaga acts of service gutungatwo akinya ukamuria you know ti guthiaga you know taru ni ngenaga muno riria ndathie wife agoka kanjira ni ukuria tumatumbĩ kana ukaigua wega ugakora tukuone twega tuhure bathi tugacurio hau you know acts of service tumaundu tatu na ni hari kindu kingi twitaga quality time kuria tumia maihuragia mihang'o ndakoneka ati nyumba busy every time ono kienda watch ka movie hau murieri ndangioneka. You know, eno kuria atumia ogi mamenyire athuri ao moragira mibira-ini ni company akiruta kuona mubira riu monagira nyumba nake na akigia nginya na timu yake na ndoyo horo wa mubira no ni endire nigetha akipage muthuri wake tondu niki kingi andu magithiaga gwetha muthuri ndanyuaga njohi no ni arathikira fuko watch mubira ni company aretha be the best company of your spouse riu ngugijitikiria tu tukirikiria cha muno adengeria mundu gwitwa Mwangi wa Bellevue thengio muno githua wa githuka na waithira kuria BCB Miharati thank you so much na mundu gwitwa Robert wa PPEs kundu gwitagwo Ruiru Ngai wa murathime muno na aria angi othe itana tambura ndamya mwanyandikira message nyingi muno ni twamuona na thengio ni ndu agutu support mundu na agenda gukinyira mundu ungienda kunyona nie ngoragwo haria Ruiru handu eta Wisdom Center na namba yakwa ni 0723 781 351 0723 781 351 nejekaga counseling na nejekaga training ungienda aruti akwa wira maririo mahote kuruta wira na njira njega kana nayo korwo ni urenda kwimenya kumenya ni biacara iri kungiruta kuigwa to kwamite ni urenda gukwamurwo nigetha muturo waku thi na mbere I'm the person to come for kwenda kumenya uri ungiaragia mbere ya andu public speaking skills personal branding na no ndirio mwandiki wa mabuku ni uguka gwenderia mabuku ma kumenya guthondeka utonga na maundu mangi matiganite ni kwandikite mabuku ni nyandikite ibuku rietagwo Wisdom for Wealth Money and the Spirit of Wealth how ni ndaragiria andu ngamera wealth is a spirit utonga ni roho number 2 ni nyandikite ngitagwo Wisdom for the Marketplace uguikarania na andu atia na kukiruta biacara ciaku na ngitagwo Wisdom for Relationships iyo ni andu aria marenda kwendana na andu aria mekihiko-ini na mabuku mangi maingi ona mawifu no andikite mabuku woka Wisdom Center ni ukumona kana watuhurira kana mitandao-ini yothe thie wethe Joe Wisdom Talks ni ugutukora ku nginya TikTok. Thank you so much. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia manya tondu wa wendo waku twarite hamwe na ithuku mende twambirie tabaraita ya muthenya muthi. Je mwekio gucokeria ngatho tondu wa gutundania hamwe na ithuku mende twambiriirie twagucokeria ngatho. Na ngoya mwekio gukwendithiria utuku mwega na wiki njega yuri ndathimi cia mwathani na wiki ino kwagire kuria guothe uguthi maundu mega ma Ngai makuonekanire na Ngai akurathime na gwike wega. God bless you. Ugie na utuku mwega. Thank you very much. Asante. Thank you, sir. Thank you. Meme TV muthegi wa ruriri kana gakwa oi muna noka ni ndoka ndukomaga mawe maria oyagira mwana wakwa guku ni mathina makwa oi na ni wamurehe thengi ndakurathima oi muna Inde ndiakwirire karima karia njikaraga niwe onera guku ndire uka nao
ona kũrĩa ona manyũmba marĩa gũtirĩ ona gũkũ gũtirĩ ona ingiuga mbuga gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona kana ngĩnjigua ngoragwo nĩ nyoka gũkũ igathiĩ ũguo ĩrĩa yenda kuma ĩkauma Ngai ĩrĩa ikwenda gũikara gũkũ ita rĩu ndiũĩ kana nĩ nyoka ĩrĩho kana nĩ kĩ kũ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ũtukũ no rĩu arĩa marĩithagia maranjĩrire nyũmba nĩ yũkĩte na gũkũ nĩ ĩrenda kũgũa tĩrauga oi Ngai muna ndagĩũke itanagwĩrwo na ndĩo nyiki nyũmba gũkũ ngarutwo nĩ mũruke andũ maigue marĩ bara oi ndamũthaitha wona mĩtaro ĩno mbura ĩngiura ndingĩrĩa irio rĩu nĩ kĩbati kĩrĩ haha mbura ĩngiura maĩ ikaraga haha gatĩ-inĩ na gatĩ-inĩ gaka noho ngomaga no thiaga kĩoro kĩoro gĩakwa nĩ kanyamũ gaka ũrona nĩko thiaga gacoka ngekĩra tũĩ ngauruga ngaita hau mamwe magaitĩka no Ngai nĩ andeithagia gũkaga gũka rĩrĩ ngi tarora kĩrĩa ngomagĩra haha mwana wakwa nĩ kotoni ici na tũnyamũ tũtũ nona njĩkĩrĩte twĩrĩ tũkotoni tũtũ-rĩ rĩu ta rĩu nĩ tũthiru nona na ũrĩa ũndehagĩra-rĩ nĩ athire nĩgetha ngĩkauma haha njũke haha-rĩ mathugumo nĩ maumire tũkarĩka rĩu ndaingĩra haha nĩ karima na ihoro wa gũtembea gũthiĩ na magũrũ ndingĩhota rĩu tene nĩ ndaumaga haha ngathiĩ harĩa rĩu ndingiuma ona njeyo tũmuoe oke haha nja matikĩoe kĩrĩa kĩu gatĩ gaka no kaikarĩre harĩa gatĩ gaka-rĩ gatĩ gaka nyitĩrĩre hau kĩande oi Ngai mwathani mĩkarĩria haha wĩ mwega mwĩroreri ngagũcokeria ngatho mũno nĩ kũrũgama na Save a Life na ũmũthĩ nĩ njaire my friend ndonire kũrĩa kũndũ gwĩtagwo nĩ Mbogo-inĩ Laikipia kũndũ gwĩtagwo Mbogo-inĩ wĩna mũtumia kĩrĩa kĩramakirie kwanja nĩ rĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ mũtumia mũkũrũ andũ makamũnyita kĩa hinya nĩ mũtumia mũkũrũ maingĩ makaimũta nyambaga na mamu kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ mũtumia ũcio kũrĩa ikaraga nĩ kũndũ mũtitũ-inĩ na she is over 64 years socio na nĩ gũparalyze akoretwo wheelchair-inĩ for more than 20 years wheelchair-inĩ ndahotaga gũthiĩ akomaga gatĩ-inĩ kau athiagĩra kĩoro gatĩ-inĩ kau yani she is just there netagĩrĩra andũ mũndũ wa wendi mwega oke tu amũteithie ngwĩciria o matũra-inĩ gũtiagaga agũrũki na andũ meciragia andũ arĩa angĩ ũru kwĩna andũ mũndũrũme waingĩrire nyũmba na aingĩrire ndirica aingĩra kuo akĩmũnyita kĩa hinya na agĩtiga mũguraria mũno na agĩtiga mũgũithia nyũmba kũu